tuli yetagwe atwa maita meri rimwe tu andå othe rä u ndäigua no rigiji rike nä getha nginyite ugeni referendum maina kigongona-inĩ reke tuhoe nĩ ũndũ wa maandĩko macio. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na introduction ĩyo ndeka na ndagwetera andũ arĩa maũndũ marĩa twĩkĩte na maina tũgĩgakinya hau tũkinyĩte tuonanagia atumia aitũ tondũ nĩ Jesũ augire ũguo mũbishofu akorwo na mũtumia ũmwe nĩ ũyũ wakwa na thikũ ici nĩ gũthũkĩte kũrĩ na bishop mena atumia aingĩ no kũhe na kĩrĩkanĩro kĩngĩ itonete no gĩkĩ tũthomaga kiugaga mũtumia ũmwe na inyuĩ acirika mũtũbuate mutige kũingĩhia wa tarwa jirani ngapi ufuate na uogu haya leo gũthoma ibuku rĩa ndari Numbers 11 verse 24 na gĩtũmi gĩa gũthoma ibuku rĩrĩ nĩ tondũ Musa nĩ amũririe andũ njoke thome mũndũ ũngĩ wamũririe andũ njoke thome wa gatatũ njoke na niĩ ngĩthome ũrĩa ndĩreka ũmũthĩ nĩ ahĩtĩirie Ngai wa matu-inĩ ona ni marĩa ndaitĩrĩirio 1993 nĩ ndĩmateithĩtie nginya ũmũthĩ ndiamaconorithirie rĩu koguo Musa akiuma nja nĩguo maandĩko marauga Numbers 11:24 nĩ ũndũ ũcio Musa akiuma nja akĩĩra andũ acio ũrĩa Jehova augĩte. Ngai kuma tene ndendaga kwarĩria andũ ndendaga kwarĩria mũndũ ũmwe na ndũngĩmũcenjia na nikio tũrambaragia maina tondũ ũrahana ta ararĩrio mwena ũyũ mũigua Ngai etanĩte mũcemanio akauga mbere nĩ ngeithi ndamũrehera mũrĩ mwaigua Ngai endaga kwaria na mũndũ ũmwe na tondũ tũtingĩmũgarũra na nĩ gwĩkaga nginya kĩrĩkanĩro kĩerũ tũrona akĩoya mũndũ akamũtũma gũkũ rĩu rĩ akiuga akĩra andũ acio ũrĩa Jehova augĩte na akĩagĩcokanĩrĩria athuri amwe ao 70 akimarugamia marigicĩrie hema ĩyo nake Jehova agĩkĩrũka na agĩikũrũka na itu akĩaria na Musa akĩoya roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Musa. Nĩ ngwenda kwarĩria ndungata cia Ngai iria ci haha rĩrĩa wera mũndũ akwamũre nĩ roho wake ũgũka thĩinĩ waku nĩguo katiguo kwa mũndũ ndamũragwo nĩ mũndũ atarenda na mũndũ ndamũragwo nĩ mũndũ mĩtugo yake ũtarenda na mũndũ nĩ endagwo atuĩrie nũ ũramwamũra tondũ no wamũrwo gwĩkĩrwo kĩũndũ nawe ũtuĩke mũrogi no wamũrwo gwĩkĩrwo kĩũndũ nawe woingĩhia atumia no wamũrwo wambĩrĩrie kwĩhia koguo rĩ Musa arerwo atĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩ koguo mũndũ ũrĩa Ngai eta nĩ amwĩkĩraga roho angĩhota kũgaĩra andũ angĩ aingĩ wa Musa wagaĩirwo andũ 70 na tondũ wagaĩirwo andũ 70 rĩ kaũndũ karĩa kwenda kuga nĩ atĩ harĩ andũ erĩ maregire gũteithia maguta macio ona mamũrwo maandĩko mekuga atĩ agĩkĩra roho ũcio thĩinĩ wa athuri acio 70 rĩrĩa roho okire igũrũ rĩao rĩ makĩratha mohoro roho warĩ gũka andũ mamagĩria kũratha na tondũ referendum maina nĩ anyita kũrino na anyita kĩpentekosto na anyita andũ angĩ mwathani witũ akocwo maguta moka igũrũ rĩake na roho woka igũrũ rĩake agĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kũratha arathage na thiomi na akaratha na Gĩkũyũ na akaratha na Gĩthweri na akaratha na Gĩthũngũ na referendum maina rĩrĩa Ngai arĩ ũrĩ ona nĩ ambĩrĩria gũkũhũthĩra ũrathe mũndũ arathaga na mũtumia wake ndukarathe na tũirĩtu tũngĩ tũgũkwĩra Bible atĩ waigua rugarĩ ũkĩruta kĩgoti kairĩtu gakoya gagwĩka ũguo maina ũkue mũtumia ũyũ waigua Ngai nĩ akũhutia tondũ ica ikuhĩ andũ a Amerika nĩ megũgwĩta kuua mũtumia ũyũ na ndio ka referendum maina ũrĩ wathi Amerika athuri tio moragia atumia nĩo moragia athuri wathi wĩ wiki no ũkorio na no ũkanjĩra na nũĩ mũndũ ũrũme angĩũrio ndamenyaga gũcokia tondũ tũtimenyerete ũhoro ũcio wa kũũrio tũmenyerete ũhoro wa kũũrania rĩu ũngĩũrio mũndũ atondorega atĩrauga atĩa ndĩrakwĩra nĩwe ndĩrenda maina ndũgatige mũtumia nĩkĩo nani itatigaga ndikae kũũrio mĩtugo nĩyo ĩtũmaga mũndũ atetere maguta marĩa arĩ namo mĩtugo ya mũtũrĩre mĩtugo ĩtarĩ na ũcuke na nĩ tũgũthoma hau mbere tuone rĩu ũrĩa gwathire rĩ makĩratha mohoro na matiacokire gwĩka ũguo rĩngĩ no rĩrĩ andũ erĩ Elidadi na Medadi
nĩ matigirwo kambi harĩ andũ arĩa maraganire na Musa. Andũ arĩa mwamũraga andũ haha na atongoria andũ rĩ, ndũkaigua we na problem ona tũmũndũ twĩrĩ tũtatũ nĩ twaragana nawe, nĩ normal. Tamenya ũgai roho ũrutĩtwo thĩinĩ waku ũkagaĩrwo andũ 70, andũ arĩa makauga niĩ ndirĩ nawe, na roho nĩ magaĩrwo. Nginya Joshua augire haha nĩ tũgwĩka ũndũ, akĩrwo nĩ Musa tũtigeke ũndũ nĩ tũkire ki. Mũndũ wothe ũtongoragia andũ, ona aya matongoragia siasa, no nginya wĩharĩrie gũtigwo nĩ mũndũ rĩmwe na ndwĩke ũndũ. No nginya wĩharĩrie maũndũ tondũ Musa hĩndĩ ĩrĩa etire andũ acio 70, nĩ harĩ andũ erĩ metagwo Medadi na Eldadi, na nĩ mandĩkĩtwo hamwe na athuri acio angĩ, no matiathire hema-inĩ. Roho okire igũrũ rĩao marĩ na kũu, makĩambĩrĩria kũratha mohoro mena kũu mũciĩ kambĩ-inĩ. Mwanake ũmwe agĩteng'era akĩra Musa atĩrĩ, Eldadi na Medadi nĩ mararatha mohoro kũu kambĩ, yani nĩ mena disorder. Andũ arĩa mũciaraga twana twa kĩroho, no ũciare kana wone gathi na ondengĩ na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Mwathani Yesu akoswo. Ona mũndũ nĩ aciaraga mwana ũmwe ũgatuĩka pastor na ũmwe agatuĩka mũkora wa gũtũthumbũra. Maũndũ mamwe nĩ builders. Rĩu mũndũ andũ aya erĩ mathire kũrathĩra kũrĩa mena gũtagĩrĩire. Mwanake agĩũka akĩmacuka akĩra Musa, Medadi na Eldadi mena Joshua mũrũ wa Nuni ũrĩa wateithagia Musa kuma arĩ mũnini, akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Musa mwathi wakwa, ndũma ndĩmakanie nyonana nao, acio nĩ nĩnguonana nao, we ndũgathi, nĩ nĩnguonana nao. Musa akĩmũcokeria akĩmwĩra, kaĩ ũkũigua ũiru nĩ ũndũ wakwa? Niĩ ingĩenda andũ othe a Jehova makorwo marĩ anabii, na atĩ Jehova amekĩre roho wake, atĩ tũgakenera mũndũ ta ũyũ akĩgĩa maguta, tũtikaigue ũiru. Na alikuwa andũ othe, na alikuwa kũrĩ othe no matuĩke ta Maina, magĩe na mũgambo. Ta rĩu Maina angiuga ũndũ kwambarũrũkwo tondũ nĩ ahetwo mũgambo, na alikuwa andũ othe no maheo mũgambo. Nĩ wamenya kũrĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mũũgĩ mũno, no gũtirĩ mũndũ ũgũthikagĩrĩria. Nginya no ũhote gũtũtara ũrĩa tũgũikara Kenya tũikare wega mũno, no nĩ waimirwo mũgambo. Rĩu nawe ũngĩigua na mataro ta macio, mũndũ eraga rigiji mathimarie tathi wario na nona no ndũgende gũthiĩ mbere tondũ ndũrĩ rĩtwa na ndũkagĩa. Na andũ matikaigua ũru ngĩaria ũguo tondũ nĩ leadership ndĩraria ũhoro wayo ũmũthĩ. Na leadership ya thĩ na ya kanitha harĩ handũ cihanaine, citiganaga twakinya roho-inĩ. Na atongoria aingĩ a thĩ twakinya harĩa mbere biũ makanyua njohi na ithuĩ tũkanyua roho. Rĩu nĩkĩo mũndũ endaga mũtongoria mwega ta ũyũ mũthuri wa kanitha, arĩkia agathiĩ kũhoya. Kamukuga atĩa? Na koguo Reverend Maina ũnyuage cai, ona niĩ nyuaga cai na ndĩ mũtungu gũkĩra. Ndũkanyue njohi, ndũkanatũconore, atĩ woneke wĩ handũ atĩ nĩ gacohi ũkũnyua tondũ andũ acio waga kũnyua nĩ mekũhĩngĩka, nĩ mahĩngĩke. Nyue cai. Harĩ handũ rathire haha mũkawa ngiuga niĩ ndikũnyua indo icio andũ maranyua, na ndaingatirwo na ndekire wega, ona ndaumire ngĩthekaga. Manjĩre kwenda kabisa, kaĩ wĩ mũhunjia hana atĩa? Ngĩthi biũ to manjĩraga nyue kacohi kaigana ũũ, na niĩ ndĩraigua cai na ndĩ mũhonoku, na ngĩmera ti gũthũkĩra ĩthũkagĩra nda, ona ni no nyue na ta andũ arĩa angĩ na nyine nyĩmbo njũru, no ndĩ mũhonoku. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Reverend Maina. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwaigua Musa andũ erĩ nĩ mathũka harĩ andũ 70. Rĩu nĩ kuga atĩ mũndũ angĩaga kũmenyera maguta no athũke. Mũndũ ekĩrwo maguta endaga kũmemenyerera ndakae gũthũka. Reke tũthome mũndũ wa kerĩ tondũ ndagĩka ciakwa kuoyo nini ndikuoya nyingĩ. Ndagĩka ĩno ngwaria ũhoro wa Samueli tondũ nĩ tũĩ Musa ona amũra mũndũ wĩtagwo Joshua nĩ arĩkirie gũtuga mũndũ mwega, no nĩ amũrire njamba nene mũno ĩtagwo Aaron. Yekĩraga nguo ta ici ndĩrekĩra. Njamba ĩyo nĩ yagĩrire kana nĩ yathũkire? Nĩ yathũkire. Aaron maguta marĩa arĩ namo ndamamenyereire, athondekire mũhianano, na tondũ ena rĩtwa nĩna influence, andũ othe makĩinamĩra mũhianano ũcio. Rĩrĩa maguta moka igũrũ rĩa mũndũ, andũ magwĩtĩkia, andũ makũrũmĩrĩra, no nginya wĩmenyerere mũno ndũkamathondekere mũhianano tondũ nĩ magwĩtĩkĩtie. Rĩu metĩkĩtie Aaron mũno, rĩu athondekaga caũ akĩmera Ngai ĩrĩa Musa ahoyaga rĩ nĩno,
atumia maugire oi kayaro ni watu taithiai ona iturigago ngai yo yekuta ndioneka kumbe ni weno ni oja weno ndakwira mamirutire nguo makiina nyimbo ile cia Misiri cia kuinainia kiuno ngai agioka akimwaraga andu 23,000 ni kuigwa ruo na ni mundu mwe wake wekiri uguo ithuĩ twina maguta rekei tumamenyerere na wina maguta ta riu no wina maguta ungira andu ati ndaigua kamuti gaka kagĩa na hinya wa ngai oya kahuti gaka kamweri twarira mũrwaru ni ekona andu othe meguka kuya kahuti kau ni wahitithia andu metikia ngai ni kahuti no matikorio we ni ukorio kuko Reverend Maina wina influence umenyerere maguta maya ndukareke mathuke ndukareke macambio ni nduriri na andu a ngai Samuel wa mbere 15 muhari wa 34 hari undu ugaga ati Samuel ni amuririe andu eri anene muno ni amuririe andu angi no matianenehire ti andu othe manenehaga mundu ni amuraga andu amwe makaneneha amwe makarega ti othe manenehire Samuel amuririe andu eri Saul na David Saul agithuka na ugithoma Samuel uyu wa mbere 15:34 irauga riria Saul athukire ngai augire atiriri ni ndiririte muno ndathurire Saul niki kugo thina ndwari maguta thina ndwari mwito thina wari u Saul niwe wari thina tekei tuthome hau tekei tuigure hau 1 Samuel 15:34 karibu mtumishi wa Mungu karibu Samuel agicoka agithie Rama no Saul akiambata muciĩ gwake Gibea itura riake nginya muthenya uria Samuel akuire ndathire kuona Saul ringi ona gwatuika Samuel ni amucakayagira muno akimuhoyagira nake Jehova akiigua kĩeha ni undu ni atuite Saul muthamaki wa guthamakira Israeli kogo mundu no aheo unene utongoria mundu no aheo utongoria wa kanitha no conduct yake mitugo yake etoma ngai auge I regret ugithoma githungu kiugaga I regret Reverend Maina ndukana tuma ngai auge I regret taroro ule ushakwaniriria andu aingi haha anene thiini wa ngai andu othe afata na andu aria maratuona me muciĩ ni aingi muno ndukana reke ma regret mwisho uga Jesu riria amuririe andu ri nigetha ngicoke njarie ndeto igiri ithatu cia Maina ngimwamure ri Jesu thiini wa Mariko 3 muhari wa 13 augite atiriri nie ni ndamwamurire inyuothe hari kiamuro gekirwo ni Jesu ta giki twina kio muthi akiri na nguo teno yakwa no ciari iria cia gutumwo na manyoya ma mburi na nikio yatumitwo wega muno ni atumia nginya riria ambirwo mutharabaine thigari cikigayana cigikia kura ni uria ari nguo ya bata iyo itwiraga atiriri wako wi mundu wa ngai utie kwihumba ofio ni mahitia muno kuona Reverend Maina na t-shirt na mewani igiriire haha na kinyatha okay ni wega gwika uguo ta mundu rume nigetha ndana yo kihia ni riua to igitindaga ihumbiritwo no Maina ndeto icio ni ciathira na nderutire Mombatha nie ndiguthi Mombatha ndauga ndeno ni humbire miaka mingi na mugongo uyu ndwigitagwo ta riuai ndaingira mai-ini ndi mai-ini ngitubira ri ngionagio ni kamundu kangike hau gucoka na thutha guthie na mbere kuingira mai-ini kuma ndauma ndehura cumbiri ngiona raini yaritwo haria muthanga-ini raini nene uguo ngioria mundu ari hau atiriri kai kanjuyukire kanike kure kwari to raini akinjira niwe metereire umire umahoere nikio raini iyo yaritwo hau na irathio na mbere na kuneneha riu ndoririe mundu ucio riu ri Mombatha gutire mutitu ni muthanga ngucinjiria guoku na ndamahoeire nda imurikite mbere riu Maina ndugeke mahitia ta macio ndekire korwo ni kwari kamera hindi iyo andu mangeugire no nio style uria ma Bishop riu marekira matikumenya nyitirwo off guard ruini ndio no wokire akiona nde mai-ini akiambiriria kwira andu kai muhoerwo Bishop ni we uria reke arikie gutubira okia mahoere magikiara raini riu nawe hari nguo tagekira ringi na ndugaigue kieha tigana nacio ona ne ndatigire gwikira nguo iria cia mifuko guku riu hari indo tangikira Maina mutumia waku hari gathikati atangikira ni aciugira kwa heri
hari indo tangikira riu Maina na ndukaigue wena thina ni kiamuro na riu ndienguga atia no Jesu amurando ne augire atiriri nini ndamwamurire inyuothe no umwe wanyu ni shaitani tamenya Jesu ne amurire mundu na agituika shaitani niguo augire kana tiguo augire I have ordained you take thome tondu wega guthoma maandiko maya tondu ndiga mathoma ringi Maina akiamurwo no ndi mathomire mundu ungi akiamurwo John 6 verse 70 niguo Jesu augire atiriri John 6 muhari wa 70 augire hindi yo Jesu akimacokeria akimera atiri gire tini nde muthurite muri 12 no umwe wanyu ni daimono Jesu athurire mundu agituika daimono riu koguo mundu no ekirwo maguta mathaka muno mahiu no a decide gutuika daimono na hikio ndiraria uhoro uyu na koguo hari maundu matatu gwenda kwaria ha itanathoma riu Timothy ya 3 iria ngurikia nayo gwenda kuga atiriri maguta nigetha magie na hinya mendaga number 1 kuheo gitio ni uria wekirwo maguta macio number 2 mundu uria uratungatirwo ni maguta macio ashiriki a kanitha eno muhe maguta maya gitio mutikamanegenie mutikamurehere kesi tareke nyone ashirika a kanitha eno meko mweko tamurwa mai kai mutakabaga hanini muiguika aria muri we tarorai ashirika mekerire ngocia na ina hau haya leke inde mwire ni ngehunjia ne ndiraria ndeto nini cia siasa tondu andu amaikarite haha mundu amenyaga ni arerwa atongoria andu ni kugiririo ni andu kana ki David riria atumia maugire David yo agitagire 10 Saul agitagire nere andu mamenyire David ri maguta meguthama maguta mathi magutongoria andu kuria siasa mamenyagwo ni mathama na mugambo no ti to mundu twakubanga hari to mundu tungi twakubangwo ndakinya uguo mugambe ni mwaigua tito ndiroga mundu toyo uraugirio ofio o handu agithio na ngithi kugura kindu maguta mamenyekaga uguo mathi na mamaitore matikimenyekaga uguo Reverend Maina maito mamenyekaga waringa kiama wona mundu wina thina wa muhoero haiya kaya hona kugo Reverend Maina ni ari haya waugo ndu hinge haiya kai ena maguta riu maito ti makugiririo no maya maikarite haha thi ni makoga nikio rona imwana hare ni ciramenya uria gwikagwo icio cikunyitete ngari yakwa haria icio nikio ronire ngitheka tondu ciramenya uria gwikagwo munene ni kugamba andu othe makamenya maguta menako riu maku ni ma mwana uyu witu koguo Reverend Maina ndiraria uguo nigetha ndugatuike mu siasa twagithie siasa-ini ithuothe ri no gutongoria bururi no kahoera andu acio siasa reke tuhunjie Maina no igwa gokenda gutuika na goku guthii hau heriji please rugama uguo ukamuhoyagira akona mundu riria rio ni kiongo ni undu wa andu mathina ma nduri akona handu akihura gathimu auge atiriri Reverend Maina mundirikane mahoya-ini ndi hatikaine no riu ithuothe twatuika ri no kuhoera ungi no tuneganire ithuothe riu ri gukenda guthoma Timothy wa mbere 3 ndikie nayo tondu ndikwenda kuiga muthuri uyu muno ona ndarakena nini kwaria muno arenda turikie nigetha maundu makiagirire uhoro uyu niguo wa kwihokeka iyo ni 1 Timothy chapter 3 ate mundu wothe angiririria gutuika murori wa maundu ma kanithari mundu ucio neririria wira wa bata thini wa kirikaniro kigima Reverend Maina wira uria witagwo wa bata ni wa bishop murori wa maundu ma kanitha koguo ashirika acio ndona muoya guoko na iguru wega mukaririkana ni turehe maguta iguru ria Maina no ndanatuika maguta macio ma mutua ndagitari koguo ciuria cia ndagitari mugatwarira ndagitari atumia aria megukwa nini mwoka kuona Maina mukamuonera maundu maria twamwamurire mutikamuonere maundu mangi ati Reverend Maina hari kiundu ndiraigua mwiri uguo guthithimuko macio ni ndagitari titi Reverend Maina macio mutikarehe Maina wakorwo wina cira utigana na Maina tutina amura wakiri wa kuria thi
wakiri wa maundu ma Ngai na andu ni mathukitie hunjia ni kumera maundu maria matarimo muhunjia goka kerwo ndeto iria citari cio ginya akagia na thina muhunjia getwa kahoere igongona rina njohi agathukitwo haha nyamure Reverend Maina ni andu aria hunjagiria maritie wega wakwa makauga uria ndimateithitie makauga uria ndimahunjiirie Reverend Maina akaigua akauga na ingienda maguta ta macio men ni kamwe tu gakoragwo kari perfect na tiraikire akorwo ni muthuri waku kau kamwe na tiraikire akorwo na aria mukiri na mutumia mahikiuma hau nja makira na atiriri ucio niwe muru wa Ngai irio icio ciothe anina maicoka makiuga haya ni kwarehwo ndibei reke tu ni kuga ati Jesu ni ari na weakness kau gakuria tondu aciaritwo ni andu a Juda aria mariaga buringi mamariki na riu oka guku akorire ndeo ni wari nayo nikio etirwo Graton na agitwo wine bibira anyuire indu cio ndikie na kuga atiriri Reverend Maina hari qualification ciandikitwo hau na neguria ucithomage o hindi wani na mieri 3 ugacokera 1 Timothy 3 ukarora kana umire nja ya ohoro twaheirio nigetha tukimenye kweli uyu ni mundu uria turetheirwo ni Ngai ungihota kurutana maundu na ndagakorwo ari muriu na nika ngahurirwo thimu ngero we aya ngatia hunjia mahunjirie makihwira arwaru marikia mundu ucio ikarathi augire atiriri I want the big beer ruru muno ni Coca-Cola no njohi Maina rukanywe na dio niki gituma guku Kenya mundu muiru anywa njohi na ndira mucokerithio guo tondu mundu aingira ndege anyitagwo geni ni tuiru tutwega muno tukamwira I have different sets of wine muheshimiwa tari hari mundu wetirie na ndaikarira we water so toni urethie kundu taku ndukae kuhingicirwo no nginya ndaka kurwari muriu kana ari wa ngui ni kunegenania na andu nginya ugakorwo handu unyitete mundu macati bishop ndagirwo ni kuhana uguo na kile njitagwo muthuri wa kanitha tondu ndeciragia uria kunyitana macati ngiona ni akira ngiuga ndakori ni erodoria tondu agirirwo arute murera tuinaina guku no ndarutire nawe we mutongoria ni akiraga ona igwe cienduru ugathii ugakoma tare ndi atumia maririe ndeto ciakwa na kugwitu mucii ngithii ngira mami witu nie ona no ndigana na kuhunjia nyambe nyonane na andu akinjira wonane na andu ngimwira nyonane nao ndicoka thii kuhunjia rita mami akonjuria riu ri kairi atia wiguite ngimwira nyina ngania maraikarite thi makaria marauga akinjira Harrison kai ukwambiriria guthikiriria atumia ni ukuhunjia ngimuria matithikagiririo akenja wa bathikiriria ndukuhunjia tathio hunjie wona nio meguka kuhoerwo na riria ndahunjirie nio mabangite raini hau makinjira nduragwo ni haha njiguaga haha riu kuma hindi iyo ndiathikiriria atumia ringi nawe ndugathikiririe na andu mebiri kwaria ndukohe andu ati matikari tariu kiungano ta giki no gukwario ndukanegene leke andu marie Ngai akimaire kanua uraka matunya kanua na ni maheirwo reke marie na mundu tari wa bara na nikio ndorire mutumia waku kana munyuaga hi nigetha amenye uri uhana madam akinjirie nduri wa mugutha na tugigicokia ngatho muno tondu andu aingi ni mahuraga atumia kiroko no mathina guku tauni mageta atumia dear brothers and sisters na ni marumitie mutumia haya ikawa na mundu tari thutia mbeca no igua mbeca ukareka ciuke mbeca ni guoyo uria twenjaga ng'ondu na ithuĩ tumete guku gukoragwo na mbũri ri mbũri ndĩenjagwo maita maingĩ enjagwo once ugatigana nayo Maina uiganire guoya ũngĩenja mbũri mũno nĩ ũgũtema nyama ukaiganira na guoya na iria ciaga kuruta ukamenya ni kuria citarite ndugacihure migongo ndugaciene mukwe ndukaingire guku tarutite bishop aiganagira kiria kiarehwo kiarutwo tondu ni kiriganite na irio iria cihete nekauga ati no nginya korwo ahotete gwatha mucii wake wega na ati ciana ciake ni cimwathikagira na gitio na maundu macio mothe ni twikuritie mundu angikorwo ndangihota gwatha mucii wake ri angihota atia kumenyerera kanitha wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kiu nikio kiugo kia mwathani na ingienda kuga ndungata iria ingi muri guku
munyite ndungata ĩno ũgeni mumĩonie njĩra ĩrĩa tũgeraga, mumunyite ũgeni mumuonie ũrĩa twĩkaga nĩgetha nake atuĩke mũndũ mũnene, mũndũ ũgũteithia rĩtwa rĩa Jesũ ũtegũtũma kanitha wa Ngai ũhũrwo gũkũ thĩ. Na rĩu rĩ ngwenda tũinamie maitho maitũ tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ndahunjia kiugo kĩu na njĩra nguhĩ. Ndakũria ũrathime Maina na mũtumia wake Reverend nĩgetha kuma ũmũthĩ manenehe o ta ũrĩa wanenehirie rĩtwa rĩa Ibrahimu, nginya ũmũthĩ nĩ tũrĩgwetaga mũneneherie rĩtwa. Na rĩu rĩ kĩamũro gĩake nĩ gĩũkĩtwo nĩ atongoria a bũrũri na gĩgokwo nĩ atongoria makanitha, nĩ kuuga macio nĩmo maguta marĩa arĩ namo. Nĩ ndamũhoera tondũ nĩ egũkorwo arĩ igũrũ mũno ndakae kũgwa. Nĩ ndamũhoera tondũ nĩ egũkorwo arĩ igũrũ mũno ndakae gũtũgũga. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Rekei tũkĩhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndaria. Na rĩu nĩ ngwenda gũkĩoya kanya gaka Reverend Maina, tondũ nĩ ndambĩrĩria process yaku ya gũkwamũra. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka gũkwĩra atĩ nĩ ngũkorwo na mũndũ ũmwe kana erĩ mekwaria, na ndĩrona mũndũ ũmwe tu nowe ũgũgũtetera. Nĩ heo mũndũ ũngĩ ũmwe ũgũgũtetera. Aya angĩ othe wanyita mũkwanjũ nĩguo gũtwĩkĩtĩra mũtongoria wa bũrũri atũgeithie, nĩguo gũtwĩtĩra acio angĩ ũmere rĩu geithaniai. Tuone ũrĩa ũrĩtaga andũ, tuone kana wĩna matharau kana nĩ ũramenya kwaria. Rĩu tũgũkwamũra mbere na andũ aya angĩ othe mekwaria wamũrwo nĩgetha mone nĩ twagĩa na bishofu. Ithe tiguo? Rĩu rĩ koguo ihinda rĩrĩ ingĩenda tũrũgamie andũ arĩa megwĩtwo family members. Mwĩkũ andũ a family ya Maina? Tambai mũrũgame andũ a family ya Maina. Mũtikarũgame family ya mũtumia, mwambe mũrũgame family ya mũthuri. Mwĩkũ? Ũkai. Thabarĩ nĩ yambĩrĩria. Ũkai. Tũrenda kuona andũ anyu na tuone kana nĩ supportagwo mũciĩ. Ũguo nĩguo kiugano gĩkagwo. Tuone support yaku ya mũciĩ hana atĩa, tondũ mũciĩ nĩkuo kumaga kĩ? Atĩ wega umaga kũ? Nĩ rĩu ũcio nĩguo wega. Acio nĩ andũ a kuma mũndũ wa Ngai. Nĩ wega mũno. Thiĩ harĩa o harĩa na mũtigagĩthiĩ riũa-inĩ biũ. Mũrũgame hau mbere ya athuri acio a Ngai na mũkĩrore na gũkũ. Taĩ tũhũrĩre family o rũhĩ. Kuuga nĩguo mũrenge. Nĩ ingĩ mũno. We mũndũ wa keyboard niĩ nĩ nyendaga kũigua inegene gũgĩkaga ũrĩa. Ũkirire tarĩ ũkanegenia kĩrĩa nĩkĩo Maina gwĩkĩrĩire igĩrĩ hau mũnegene na inyuĩ nĩ mũkiririe. Haya. Thiĩ harĩa andũ a family. Mũrũgame gatutu, mũtitige kũrũgama raini. Gatutu hau. Tandĩ mahũrĩrwo rũhĩ andũ a family. Acio gatutu. Nĩ wega mũno andũ acio family. Bwana Yesu asifiwe. Na family ya mũtumia ĩkũ ya Reverend Esther. Mwĩkũ andũ a Esther? Katuona ka Esther nĩ arehetwo nĩ andũ ao. Mekũ? Andũ a Esther nĩ akinyu? Haya kaĩ no inyuĩ erĩ. Taumai mũka na gũkũ. Umirai andũ a Esther. Nĩ mahũrĩrwo rũhĩ nao. Mahũrĩrwo rũhĩ. Andũ a Esther nĩ acio. Thiĩ hakuhĩ mũrĩ o family ĩmwe. Thiĩ hakuhĩ nĩ ngũmũbanga baadaye. Thiĩ hakuhĩ. Nĩ acio mahũrĩra irũhĩ magĩũka. Ũkaina haha mbere inyuĩ mwena ũyũ wa right. Family ya mũtumia mwena ũyũ wa right. Haya family ya mũtumia yũke hau. Rĩu Reverend Maina nĩ ngũkũria na gĩtĩo ũrũgame ũthiĩ ũgeithie andũ acio ũkĩmenyaga nũ ũkire mwĩna mũtumia waku Esther. Mũnyite guoko tuone ũrĩa wĩkaga. Haya mũtware o harĩa andũ. Mũkĩrorage nĩa na mũkĩrora nĩa nĩ tũkũigua apostle. Nĩ apostle.
Magaithie we tathikiriria Reverend Maina ni watuika bishop umuthi na riu ri gutuika bishop ri urore andu acio wega aya makwira hari kaundu mena ko muciiri mundu ndameraga ni tukoragwo na diary no aria matanoka tondu hari kakundi kanene gatanoka ukamera riu mundu ari gutuika bishop ni ari diary ni ngorora ringioneka no aya tarora thuri acio akuru mokire ni undu waku na riu ngukuria baba wanyu na mami wanyu makunyite moko mutumia waku arugame thutha waku andu aitu wira ni ukinyire gererai mwena uyu haya Apostle Kimani leo nego kuhe kanya ga kwaria kaundu kanini tukegie ndungata ici cia Ngai tone we ukoragwo nacio guku utwire uguo tureka ni wega ni magire ne kuhe maguta we mami na baba murugame mwena na munyite guoko gwake kuorio we Apostle Kimani ukahaha mbere haha nigetha woneke rugama haha aya mere uhoro wa uria uwe na ndugakerie ndeto nyingi ndeto nini tu niguo kuhe kahinda baadaye. Yes, praise the Lord. Bwana asifiwe. Joera iguoko guo ni tondu wa Ngai. Hurirai Ngai witu ruhi. Amina. Majina yangu naitwa Apostle Kimani Mbogwa. Ninampenda Mungu kwa sababu ya kuniokoa. Undu uria ngiuga undu wa mbere ni gucokeria our dad Archbishop Harrison Ng'ang'a ngatho nyingi cia mwanya tondu iria twathire gwake ndaturegire ni etikirire tutuike ciana ciake. Hurei Archbishop Ng'ang'a ruhiru wega. Undu wa keri ni ngugoca Ngai muno ni tondu wa ndungata ya Ngai our Bishop elect Bishop Maina wa OTC ni mutungatiri tutwaranite nake ihinda inene ithuĩ ta kanitha na tarata na undu uria ngwenda kuga iguru rigie Reverend Maina wa OTC ni ndungata njihokeku. Muhuria irohero wega mwathani Ngai arogocwo. Undu ucio ungi ngwenda kuga uhoro wigie Reverend Maina wa OTC uhoro wigie thabari yake ya guthie na mbere kwaririo ni Ngai. Mwathani Ngai aroneneha ni ndungata njui ni aragerio na njira nene ni Ngai. Mwathani Ngai arogocwo na ni nguririkana tondu andu a Nyeri meguku hindi Ngai witu aririe muthenya wa mbere na akiuga Reverend Maina agiuka tugikorwo ni andu a Nyeri na tukirwo tuthie kuria Mount Kenya. Ni ndirikanaga hindi atwathire ku Mount Kenya twakoria andu mari miti-ini no ni kuri icara ithatu andu acio matwirire megukurana kana Maina ni gwitwetitwo ni Ngai. Matwirire andu wa mbere Reverend Karanje haria matwirire andu wa mbere ni gukura na kugia marume gucoke kware riua na maundu macio mothe ni mekikire. Mwathani ni ndungata ya Ngai ni munabii wa Ngai hamwe na wa mam Reverend Adasa. They are genuine servant of the Lord. May God bless you. I salute you. I salute you. Gogo ne kwali gikire kiamba kinene Jacob wa Mwea weha leto thegi muno Bishop Francis Kagwa asante. Bishop Paul Juguna weku asante. Unaona Archbishop Ishmael weku asante sana na inyo Archbishop ninyo mu yukaga ikiamura bishop mukirogame hakuhi. Reverend Tabitha weku asante. Prophet Kanyari weku yochio hau. Pastor Lawrence weha asante. Aria Ngaitana gweta ni nguhe maritwa manyu haha ndimugwete no mothe ni muthenya wa muthuri uyu nikiitana mugweta inyuothe asante. Riu ni tukuinirwo rwimbo rwa kurehe kigongona-ini darai matwa thuri na atumia othe na ke na iretu ona toe na toiretu kerai toro ile moire ile je amulo amokariria ororia amotare maeni igwa ire pina kenyo bayo no
Jesu akeire andu othe Mwathani witũ amurire mbegũrũ na Jakubu na Johana atwake mambia kĩrĩma gĩtheru menane mũno atinde ũkiuma Mwikale hau tone tukuinanga. Bwana Yesu asifiwe. Warehwo ni andu anyu. Ni kuga kuma riu gutire bara ikauma mucii igirio tungatire Ngai. Tarora andu acio othe moka magikira wira ati ne makuneana utungatire Ngai. No waragia kwanyu mucii atwire kana niguo mwatua kana niwe uramerire waga guka na ni ndukanyona kwanyu. No waragia mucii. Spokesman no. Oka. Tutigae kwa kurazimishwo no uria wadada ndeona magitheka theka ti kurazimishwo marokire na kwenda we wetaritwo ria no twire uria family ni itikirite Maina athii atungate kanitha wa born again bishop wangu haya gitwire haya muriega aria ni turaigua muriega kanitha na ndi mwega hakwa hamarĩtwo makwa njĩtagwo Benson Maina wa Ngahũ. Maina nĩ mwanake wakwa, niĩ ndĩ baba o mũnini, na ũrĩa angĩtwĩra Maina tũtiĩ twamũkararia. Ũguo Maina nĩ tũmũhĩtũkĩtie na nĩ tũkĩmwendete tondũ gũtirĩ handũ ona hamwe tũkĩrĩ twakĩmwĩta agatũconorithia. Nĩ wega nĩ ahũrĩrwo rũhĩ family ĩyo. Nĩ mwaria wega na mwana waku nĩ aneneha mũno ũtũre wĩraga Ngai nĩ wega. Rĩu family ya mũtumia mwĩha joera iguo konyone. Rĩu mũtumia ũyũ egũkorwo agĩtwo Mrs Bishop. Nĩ mũtumia wa Bishop. Mũramwĩtaga nyina wao. Ndĩrerwo mũciĩ wĩtagwo Wanjirũ na goku magwĩtaga nyina wa Muthoni. Rĩu mũriugaga reverend nĩ oka. Mũtumia wa Bishop witũ nĩ oka. Tondũ mũndũ no nginya aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Thitiguo. Haya rĩu rĩ no waragia kwanyu kwa athoni. Agĩtwĩre kana metĩkĩra mũirĩtu wao atuĩke mũtumia wa Bishop. No ngawe na thirĩ kana mekwaria. No ngawe na thirĩ kugana nĩ mekwaria. Haya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Na niĩ ndĩ na gĩkeno nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ ona ithuothe twĩ family tũthomaga hamwe kĩũngano-inĩ kĩrĩa gĩa kanitha wa Nairobi, koguo nĩ tũmetĩkĩtie na nĩ tũmatĩĩte na nĩ twetĩkĩra my sister athiĩ na mbere gũtungata na nĩ tũrĩ mũiguaga. Amen. Mahũrĩrwo rũhĩ na rĩu nĩ ũndũ wa ciugo icio family yauga niĩ rĩu no ndĩmahoeire na ngũnyitia ũgeni ngũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũinamie mothiũ maitũ tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, family ĩno nĩ metĩkanĩire na mauga na mwario ũmwe atĩ ndungata ĩno nĩ yagĩrĩire gũtuĩka Bishop na nĩo mamũĩ, nĩo moĩ mahĩtia make, hinya wake, wagi wake wa hinya na nĩ mamũneana. Na ithuĩ Mwathani twahoya maguta maya macoka na mũciĩ makũrũ marĩa mbere ya kũgetha wega wamo. Na nĩ ndahoya ngĩmwamũkĩra harĩ andũ aya Mwathani marathimwo na kĩrĩa maragĩte maheo. Twamwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Reverend Maina, karibu kwa madhabahu ya Bwana. Yes. Sasa wewe umeingia kwa eneo ya Bishop. Rani. Nĩngwenda kũnyita referend tondũ nĩ aneanwo nĩ andũ ao na mamwe metĩkĩra aneanwo
nĩngũkũnyita ũgeni nĩgetha ũke kĩgongona kĩa Ngai na mahoya na gwĩtĩkia. Rekei tũhoye. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Fred Esther nĩaneanwo nĩ andũ ao mena ngoro njega, mauga athiĩ kĩgongona-inĩ atungate na nĩ mamwendete na maguta maya acokia na mũciĩ mamakenagĩre othe. Gũtirĩ mũndũ ũgacaya nĩ maguta maya othe mariugaga ũrĩa maguta maya marehete ũteithio mũtũrĩre-inĩ wao. Ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Karibu kwa madhabahu ya Bwana. We family, ithe mutiona family yanyu nĩ gĩthĩnji, mũrĩ athĩnji, kuoguo andũ acio othe mathiĩte biacara-inĩ mũgerie tũmũndũ tũngĩ tũke ũtungata-inĩ wa Ngai. To Maina ti wa gwĩtua, ndũĩ mũhunjia wa gwĩtua nĩ tũmũĩ, ũyũ ti wa gwĩtua. Na rĩu nĩ ndamwĩra mũgithi na wega egũcoka kwanyu arĩ bishofu, ngĩgeithio no arĩa akũrũ acio anini nĩ mũrĩndehera tũmũndũ tũngĩ tũingĩ tũgeithanie hĩndĩ ĩyo mũrĩũka. Ĩni mũkĩrathimwo ndakena. Ĩni thank you mũno nĩ twakena. Asante. Asante. Mayo gacira mathie. Thank you. Ndaikeno rũgamayo hau ndaikeno. Atungatĩri arĩa matũma mũndũ atuĩke bishop meku nĩmoke haha mbere yakwa rĩu. Atungatĩri a Maina arĩa marakoragwo methi yake na rĩu nĩwe ũgũtuĩka bishop wao. Ũkai na ihenya. Ũkai atungatĩri na ihenya. Inyuĩ yake rĩu no mũikare thĩ mũtigakenoge mũno nĩ kũrũgama. Atungatĩri born again. Atungatĩri othe born again nĩ inyuĩ tũreta. Mũgĩũke haha. Ithe mũtirona Maina wĩra ũrĩa arutĩte. Amwe nĩ akunĩke kĩongo, amwe ti akunĩke kĩongo. Nĩ mũndũ wĩtĩtwo ahunjĩrie andũ othe. Na nĩ atungatĩri a Maina. Inyuĩ othe mũkoragwo mũiganaine ka harĩ mũndũ ũmwe mũnene kũrĩ arĩa angĩ. Rĩu rĩ nĩ mũgũtĩa wabici ya bishop kuma ũmũthĩ. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte Reverend Maina atuĩke Bishop Maina. Kuoguo gũtirĩ hĩndĩ mũkamũcambia. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ihinda rĩa kinya amwamũre, akinya kũmwamũra Ngai amũrathime. Ũguo noguo ngwendaga. Asante gĩthiĩ na wega. Thank you mũno, thank you. Nĩ mweka wega. Rĩu rĩu nĩ ngũmwĩra ikinya rĩrĩa tũgũkinya. Nĩ ngũmwĩra rĩu ikinya rĩrĩa tũgũkinyanga na ikinya rĩa mbere rĩrĩa tũkwenda tũkinye tondũ rĩu nĩ twareherwo mũndũ wa Ngai haha na nĩ twarĩkia kũmenya atĩ andũ othe nĩ mamwendete. Nĩ tũkwenda kũmenya mũrũgamĩrĩri wake. Nĩ ngwenda ũkĩgeithanie andũ makĩmenya nĩwe ũrarũgamĩrĩra. Nĩ aheo gakero. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Bishop Hosea Wahato na nĩ niĩ ndĩrarũgamĩrĩra ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩraingĩra wabici ya Bishop Maina wa OTC. Thank you. Kinagera mũtumia waku nake agĩtwĩra nĩ wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Reverend Esther wa Bishop Hosea, nĩ niĩ ndũgamĩrĩire Reverend Esther. Nĩ wega rekei tũmahũrĩre ũhĩ no tũramũmenya. Rĩu ikinya rĩa kerĩ mũcokerie kakero. Ikinya rĩa kerĩ nĩ kuona ciana ciao. Ciana iria Ngai akũhete nĩ ciũke tũcione nĩgetha tũgĩcokerie Ngai ngatho. Ciana cia Reverend Maina wa OTC ciĩku. Ũkai haha tũmuone. Gai. Mũrũgame hau. Gai. Aya. Leo Reverend Esther
nitugukona microphone utumenyithie andu marugamaga kuma uria munene nginya uria munini marite raini to riu ni kigongona no wokire mbere no wokire keri wa gatatu no wa kana no mukakiara raini njega thengi to ria Joseph marugamire nigetha maguta moke thengi riu mamuri oya microphone muhe microphone. Bwana asifiwe. Ndina thayo wa ithe witũ. Ũcio etagwo Grace Muthoni, niwe wa mbere mwana wakwa irigithathi. Nake ũcio etagwo Judy Nyambura, niwe nduĩte maitũ. Nake ũcio ũngĩ wa gatatũ etagwo Anastasia Wairimo. Nake ũcio ũngĩ na nĩ wega mũno twakena ikara ũndorete na gũkũ. Rĩu rĩ harĩ tũmaguta gwĩkĩra igũrũ rĩa baba wanyu nĩ ngũcoka ndĩmwĩte ndĩmũhake tũnini nĩcio rũhĩ nĩ wega. Leo ikinya rĩrĩa rĩngĩ turenda gũthiĩ nĩ ikinya rĩa kũmenya kana mũtumia wa bishofu nĩ gwĩtwa kuma mothe nĩ ngũrũgama na ndungata ya Ngai akĩruta wĩra wa Ngai nĩ niĩ ndĩrĩkoragwo hakuhĩ nake na ndagetange nĩ ngũmũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai andeithie. Amen. We nĩtũgĩe mũndũ wa microphone ũrĩoyaga na ihenya. Ngoja Reverend Maina utana tuika bishop. Watuika bishop rĩ nĩ ũrĩhũraga mũtumia waku? Asa. Nĩ mũtumia waku nĩ agakorwo arĩ mũrakaru atĩ nĩ mũingĩrĩire ũhoro-inĩ wa huduma ũkĩnjĩre atĩ Ngai andeithia rĩ nĩ ngwĩka kĩ? Nĩ ngwĩka ũguo. Rĩu Ngai atuĩka mũndeithia. Nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka reverend wa Born Again Evangelism Church na ũmatongorie nginya magakinya mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai atuĩka mũndeithia. Na ũkũria ciũria o icio ndoria no ngĩkĩũrie cia bishofu. Na ũndũ wa mbere ngũkũria nĩgetha ũkĩnjokeria atĩ Ngai andeithia, Ngai andini ya bishofu. Ngai atuĩka mũndeithia. Na nĩ ũgũtongoria kanitha wa Born Again Evangelism Church ũtekũmaiguithia ũru ũkĩndũ arĩa nene na ũtekũtenga andũ, nĩ ũkũruta wĩra ũguo? Ngai atuĩka mũndeithia. Na nĩ ũgwĩtĩkĩra kũruta wĩra wa ũbishofu ũrutage nĩ ũndũ wa maũndũ macio waumbũra na kanua gaku na wauga nĩ ũgwĩka. Rĩu nĩ tũkwenda gũgũtwara mbere ya Ngai nĩgetha tũkũhoere, tũkwamũre na tũgũitĩrĩrie maguta wabici-inĩ ya rumwe nene ro twara mamo otheru tiro nĩ gatũ hĩgĩte-inĩ gĩa cira wa igũrũ somo tũmũmwĩhokeku rũgama ngũgacira nyũmba rĩrĩa itha rũgama ũtũraga muoyo tene na tene. Ndungata yaku ĩno ĩturĩtie maru haha tũkĩmĩamũra na rĩu nĩ ndamweheria wabici ĩyo ararĩ ya reverend thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mbere ya Mwathani. Nĩ ndakũria roho waku rĩu aikũrũke igũrũ rĩa Maina. Yes. Mũtue kĩrĩa wendaga atuĩke. Yes. Mwaramĩrie rĩu mĩhaka mũhe mabũrũri. Nĩguo. Nĩ ũramũhete itũũra. Nĩguo. Nĩ ũramũhete rũrĩrĩ. Yes. Rĩu mũhe mabũrũri. Yes. Reverend Maina nĩ ũraheo mabũrũri. Nĩ ũraheo mabũrũri. Nĩ ũraheo mabũrũri. Nĩ ũraheo mabũrũri Reverend Maina. Maingĩra thĩinĩ waku na harĩ maũndũ mauma
waria na kanua gakwa ndu na mekuigua ni wagaruruka na mekuigua ni watuika mundu ungi mweru negacire na etekirike na kinye nginya thi yothe mwathani koguo riu mwathani ni kwambiriria gukuonia maundu ma thi yothe na mwathani arauga ni ngukorwo nawe nawe ndugetigire gukurehera andu a mithemba yothe anini na nene ni undu wa wabici uturite riu ni waingira thiini wa wabici ya Fred ni ndakwamura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagutigithuka wabici ino waingira ni guteithia andu aingi muno na andu aingi ni megucokanirira muno hariwe na indo nyingi iria ciguka nyumba yanyu ni uri ciroraga. Following your public confession and vow to serve God in the office of a bishop, I now pour this oil upon you in the and in the name of the Holy Spirit. Amen. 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 Fred, nimekupa muraka yako. Na mama gutama cio moka iguru riaku ni githima waenjerwo gitikahwa githima gikio na wathi the yothe na wathi mabũrũri mothe githima giki gitikahwa. Yohana aonirio Jesu ela moitereria maguta magomamo ora kuba igoro eubete ebosivi wakwe otora enora ni ndakwaka maguta maya nigetha muturire-ini waku gutikanaumire kiundu gigatuma utungata wa baba wanyu unyararwo kana wario uru thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uhoro-ini waku wa muturire uhoro-ini waku wa mucii ni ndauthondeka riu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndakwaka maguta maya mbere ya andu aya thiini wa ritwa ria Jesu ati muturire-ini waku wothe atiri undu moru ugekika ugatuma maguta maria maikuruka iguru ria ciari aku makanyararwo. Ni ndakuhoera na ndakurathimira mucii ndakurathimira muturire na Ngai ature hamwe nawe. Ni ndakwaka maguta maya mbere ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ati gutiri undu ugekika muturire-ini waku ugatuma wira wa muciari waku unyararwo. Ndakurathimira muturire mucii na maundu maria mothe muiritu endaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakuhoera gikuhaka maguta maya manini maria ndaitiriria iguru ria baba wanyu ati gutiri undu muru ugekika kuriwe ono mwe guku muhuru wa riua ungituma huduma ya baba wanyu na mami wanyu inyararithio kana icambithio. Ni ndakuhaka maguta maya ni undu wa muturire waku maisha maku ma riu na maria mangi magoka gutiri undu muru ono mwe ugekika ungituma huduma ya baba wanyu na mami wanyu icambithio thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai. Aya na wega riu Fred Maina twakena riu gicoke mwena waku ria uikaraga ni ndimweheririe mwena uria atumia mamenyerete guikara nigetha ndagagiuke mwena wakwa wa urio na urio niguo rathimanaga na riu ni ndakimucokia mwena wake na ni hagira riu ni tukumuhumba nguo na ni tukwenda kuhoera nguo ici ni cirehwo haha na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati na uthondekere Haruni nguo iria agakorwo agikira cia gutungata na kiugo kia Githungu kiugite atiriri these garments will be for beauty and for glory ni cia guteithio na ni thaka gugu mbere muhunjia thakare keri atio ni ndatharithia nguo ici mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
ate igongona riothe rikarutwo ni ndungata yaku eta bishop gutire mundu kamurota ni areheagwo gitio guku thi ni ekweheo gitio ku iguru na ni ekweheo gitio kanitha-ini ni ndacirathima thiini wa rĩtwa rĩa Jesu na ndacitherithia for beauty and for glory in Jesus mighty name we pray. Amen. Leu prophet bishop maundu maya mothe nĩ moka kũrĩ we tiako makane ni we ndo wetange wana nyona handu wetange ona hanini tiga kwĩhunga tiga kwĩbunga nĩ twĩ haha ũmothe rĩu nĩ ithuĩ tũragũthondeka ehe nguo cia Lefred ndagwĩkĩra kareno nigetha ũkĩkĩra nguo ici rĩrĩa ũrathiĩ kũruta igongona mbere ya andũ a thĩ mbere ya andũ a thirikari mbere ya andũ a bata na kwamũra ndungata cia Ngai wĩkĩrage nguo ici na nĩ ũkũheo gĩtĩo na gũtirĩ mũndũ wa kũnyarara na iria ingĩ ũkagũra nĩ ndaciteithia. Mam, nguo ciake cia mam nigetha ndici Lefred thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nguo iria rĩkoragwo agĩkĩra rĩrĩa rĩothe arathi kũruta wĩra waku nguo iria rĩkĩraga kũngĩgĩa na kĩamũro ona nguo iria rĩkĩraga kũngĩgĩa na mathiko na maũndũ mangĩ ndacitherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndamũhoera atĩ nguo ici nĩ cigũtũma heke gĩtĩo na nĩ cigũtũma athakare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya. Nĩ wega. Nĩkũhumba tũrahumba andũ aya nguo tondũ nguo cia ũtungata mũndũ ndehumbaga nĩ kũhumbwo ahumbagwo na rĩu nĩkĩo tũramahumba nguo ici nĩgetha marũgama mbere ya andũ a Ngai makaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire.
kemwe kare no nenda gwikira referent nigetha riria urathi kuruta wira wigie referent ugakoragwo mikirite mbere ya andu thiini wa ritwa ria Jesu na ndahoya gutire mundu gakuira na ni uri heagwo gitio kiruta wira na kareyo thiini wa ritwa ria Jesu nitwahoya amen netekerio mugathi mutikiorie kana netekeria mugathi ni sawa ndia kwira ige gatagati Mudharafa tondu niguo Reverend Bishop Maina ni uraigwa kanua gakwa gakenda gugwita reverend niguo tunwe twandu aingi tukugerio umwohere no ritaron ithuothe tukunyita askofu riu koguo Mudharafa niguo tumite tuke hamwe ino ni symbol ya Mudharafa tondu korwo nduri wa Jesu na ni wa Jesu tutingiuka hamwe tukite hamwe ndu wa Mudharafa ndagwikira Mudharafa uyu thiini wa ritwa ria Jesu murwaga amen aya ni muri onaga Maina Bishop Maina ena gicuhe kiara gicuhe giki kina Mudharafa ri ti gicuhe kiria gia shaitani ni gicuhe kia kuonania ati mundu ri ni muhiki wa mwathani na ararutira Jesu wira ni ndagitherithia thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai amen hika ni ahikira Jesu leo mundu ona Maina na gicuhi ucoke wona kiama ni kiaringika ndukae kuga ati kiu kibeteri atiri kibete ni bete ndamwikira njega therithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa amen shirekete hai leu coka na thutha mele fere kahora ndugacoka hau theriai sawa ni ndu wa kamera ici nigetha cioe mbica referend mai mukwanju uyu ona ngihitirio ni mundu ndukamuorute naguo ndagakue niguo ni mukwanju wa kuonania ati madaraka mothe ma Born Again Evangelism Church oi haha muthuri aya Bwana Yesu asifiwe. Nyamu ino niyo yetagwo katiba constitution ya Born Again Evangelism Church. Bishop Maina aritongoragia kanitha wake kuringana na watho wa thirikari ya Kenya na kuringana na watho wa Biblia. Church oya na iguru Bishop Maina ni a referent utumia waku na riu ndukumwikira to tiwe wa mwamura ni ngumwikira na ni yakumuririkania ni muhiki wa Mudharafa wa kuonania ati Jesu niwe watumothie wekirwo Mudharafa uyu na kuo ndawikira thiini wa ritwa ria Jesu amen anaweza ni wengi Christian Born Again Evangelism Church. This is to certify that Wilson Lordly Lungu is ordained by HK Ministry in conjunction with the Born Again Evangelism by the laying on of hands and anointed askofu reke tusaini nyamu ino na nä hä ndä ndona å retwo Wilson
certificate ya bishop officially consecrated as a bishop. Kioni andũ arĩa nĩgetha nganja cithire. Esther Wanjiru Nyuto rĩu nĩ ordained as a reverend. We reverend nĩ ngũkũhe Bible. Bishop ndikũmũhe Bible. Bishop already nĩ mũnene. Wenda kũhe Bible nĩ agũkũririkania. Nĩ watigire rĩu gũtuĩka mũndũ wa tocio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nitamũkwanjũ rĩu. Nitamũkwanjũ. Ori Maina wa OTC. The authority, I, Archbishop Harrison Ng'ang'a, confer upon you the authority to ordain ministers of the gospel, Irongo Maina. Well, congratulations, your grace. I want to give you the authority as a referent. I, Archbishop Harrison K. Ng'ang'a, on behalf of the Church of Christ, I confer upon you the authority to baptize, the authority to bury the dead, the authority to mutumia wakwa. Kwa hiyo twekera wabici yo ciringi 100 twekera thimo-inĩ yaku. Nĩ twatambũra wabici yaku, nĩ wabici nene nehe. Sitikanagia na thĩna. Ici kũrĩa guothe ciraumire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai. Amen. Your grace na referred ndamũnyita ũgeni. Mũikare thĩ. Itĩ-inĩ nene. Maitho magũkũ thĩ ningĩrĩre gũtua cira mũgĩ wa thĩ ndũngĩonwo. Wega. Yes. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Ngai tũgeithanie rĩera-inĩ. Hallelujah. Rĩu your grace, eminent Bishop Maina. Andũ aya rĩ nĩ ahũtu rĩu. No matikwenda gwĩka ũndũ ũngĩ. Matambĩte kũigua Bishop mwerũ rĩ aragia atĩa. Koguo wĩharĩrie. Nĩndĩramenya nĩ twagũthogotania mũno haha maũndũ. No wĩharĩrie nĩgetha warie speech yaku ya mbere. Na acknowledge ageni aya mokire atongoria aya matimenyerete guikara thĩ ũguo. No rĩu nĩ maikara nĩ gĩtĩo gĩaku. Na kĩu gĩtĩo nĩkĩo gĩgũkũrũmĩrĩra mũtũrĩre waku wothe. Ũheo gĩtĩo nĩ andũ a Ngai na ũheo gĩtĩo nĩ atongoria bũrũri. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwaigua nĩ ndahe Maina iheo. Rĩu na inyuĩ mwambĩrĩrie kuoya bahasha mwĩkĩre iheo. Na bahasha nĩ cia andũ arĩa mena tũbeca tũnini tondũ ti wega kuoneka kĩrĩa ũraheana. Arĩa mena mbeca njega nĩ tũkũmahe ihinda. Na atongoria aitũ nao mwĩharĩrie. Mũtungatĩri mwerũ nĩ aheagwo kĩheo, ĩyo ti sadaka, nĩ kĩheo.
mumuhe kiheo na kuoguo riu atungatiri mwiharirie twarikia kuigwa speech ni tukumuhe nafasi ya kugeithia bishop nigetha riu nake agicokete atongoria itu mahote gutwariria riu kuoguo ihinda riri inywe mwi haha mbere mungiona kiheo riu ni wega mungikorwo na kiheo gya kuheana ni wega na mundu wina kanini akire bahasha mundu tari na kanini akirehe akioneke kiria neana nigetha kiandikwo mabuku-ini ma kiririkano ithe iheo iria ndungata cia hairo citinyandike Bible-ini hindi iria Samueli amurire David niki kiaheanirwo ni ng'ombe niguo ng'ombe ndegwa nene niyo yaheanirwo riu ni ihinda ria kuneana ndegwa ikioneke na riu your grace ni ndona ni wega ngikuhe chance ino gakwa wiridi weho microphone tumuhe microphone nigetha akirugame ni hari special ya bishop nigetha riu akirugame akiheane riu we niwe otaboy ndukamake to ni urakirugamirire muira athurite ka otaboy ri gakunyita mukwanjo riu kiunyite umuthi ukahehe kanyamu gaka nigetha ukirore kamera iria straight makiona ritho ria bishop mweru ria rikoragwo rihana. Asante. Karibu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega icio nĩ ciathiĩka na hĩndĩ ciothe nake mũndũ nĩ rĩmwe na rĩmwe. Thengi mũno nĩ kwamba gũtĩa eria ite ici maguta ma Archbishop Harrison Ng'ang'a na Archbishop Ismaili na thĩnjĩri Ngai arĩa angĩ othe marĩ haha na ngathĩ ciothe nĩ ngũmũtĩa mũno Bishop Mwangi Zakayo, Bishop Jane King'ori, Bishop Pipi Gule, Bishop uguo na njuge inyuothe nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtuĩka aira a maguta marĩa ndaitĩrĩrio ma bishofu na njuge amurathime negere kama microphone gaka nĩ gakũgetika Mike. Yeah, yes. Rigathi Gachagua hamwe na muheshimiwa ugwitwo Joe Nyotu niwe seneta wakwa wa kuria Murang'a. Twina muheshimiwa hamwe na muheshimiwa ugwitwo James Gakuya ndaigire ni acenjirie ritwa riu aretwo Basenga. Twina muheshimiwa ungi ugwitwo Amos Mwago mubunge wa kuria Starehe niwe mubunge wakwa kuria town na nĩngwendete mũno na Ngai arokũrathima hamwe na waheshimiwa arĩa angĩ othe. Mheshimiwa ũgwĩtwo Karis MCA wa Harwai, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Mheshimiwa Mercy Gakuya egũkwo nake hamwe na atongoria arĩa angĩ othe mũrĩ haha. Ndaiga Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na tũrĩa mũtungatagĩra. Na nĩ njũĩ thire mũtambũrĩte ũguo o mũndũ onokorwo ndina kũgwĩta ndũkone ta ngũthũire, tondũ rĩu ndaikia maitho mwena ũrĩa harĩa mũico-inĩ nĩ ndĩrona mũheshimiwa ũgwĩtwo Kamau wa Mĩgwĩ, ũcio nake nĩwe PA wa Uhuru Mũigai wa Kenyatta, nĩ ahũrĩrwo karũhĩ kega na agakiona kwĩna atongoria aingĩ mũno. Twina mutongoria ugwitwo muheshimiwa Simon na ni Bishop Simon wa Mwea koragwo MCA
na ndio twina mheshimiwa ugwitwo Major Dog. Nĩ ahũrĩrwo karuhĩ kega. Nĩ mheshimiwa mũrata wakwa hamwe na aya angĩ othe, na nĩ kũrĩ na mũndũ itarona gũkũ ngũtĩĩa mũno, mheshimiwa onokorwo ti mũthure nĩ ageretie mũno, wĩtagwo Kijana Musavi. Ndiyo eko Kijana harĩa nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega. Nĩ ngũtĩĩa mũndũ ũcio wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra mwega arutĩte. Rĩu hamwe na inyuothe tondũ ndihota kũmũgeta na marĩtwa, njuge Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega na Ngai aromũtũria atũre amũtungatagĩra hĩndĩ ciothe tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ ngwenda kwaria o kiugo kĩnini tondũ ũmũthĩ uma mũthenya wakwa wa gũtuo bicobu, na nĩ twarĩrio ciugo nyingĩ mũno, na ciugo cia bata mũno. Wewe vijana mtulie hapo, mnatukosea, mtulie. Tunasema mtulie. Hii ni kanisa, hapana leta mchezo. Asante, thank you. Asante. Nĩngwenda kuga kwaria ũcugo nini njuge o ta ũrĩa Archbishop andeithia mwĩhĩtwa, nĩngwĩtĩkĩra gũtungatĩra andũ othe itegũthutũkania, nĩ tondũ mwĩto ũcio nĩguo njetĩtwo naguo nĩ Ngai. Ndungatĩre arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na hinya, othe nĩngũmatungatĩra. Okay. Aya nĩ ahonoku. No tũkũmahoera mahonoke. Asante. Okay, sawa. Reke tũthiĩ na mbere. Twĩragwo kĩgongona Ngai amarute ũkombo-inĩ, amahonokie magatuĩka ahunjia ta niĩ, tondũ ũguo noguo tũngĩmahoera, tondũ ona ithuĩ tũtiaciarirwo tũrĩ ahonoki, no tũgũtĩĩa Ngai tondũ nĩ ciana citũ na nĩ ciana njega, no nĩ wega rumi na nĩ rĩ kĩrathimo. Na ithuĩ andũ a Ngai ndarĩrio kiugo gĩa kũrathimaga, na niĩ ndirĩ ho nĩgetha ndume mũndũ, niĩ ngwenda kũrathimaga. Wa mbere njuge thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kana kanitha ũrĩa wothe ngoretwo ngĩtongoria wa Born Again, kũrĩa guothe tũkoretwo tũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ kanitha mwega na kanitha Ngai atũheire na njĩra ya mũgambo, na kinya hau tũkinyĩte nĩ ũndũ wa mũgambo wa Ngai. Na nĩ tondũ ndikwendaga kwaria mũno, nĩ ngwendaga mũbĩa, ndiũĩ kana harĩa nĩ mũbangire kaũndũ karĩa, nĩgetha ũhoro ũcio nĩ ngwendaga tondũ nĩ ũthondekete wega, tondũ niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ manjũĩ ngĩhunjia ngĩheana ũnabii, na nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ ũnabii ũrĩa ngoretwo ngĩaria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti maũndũ ma gwetherera, ti maũndũ ma kwĩrwo nĩ mũndũ kana gwĩciria. Maũndũ maya Ngai anjirie kũnjarĩria makĩria ya mĩaka 20 ndĩ kũrĩa Nairobi mwena wa OTC, ngarehera ndũmĩrĩri mũno na itegũte mathaa. Maũndũ marĩa mothe ndanakorwo ngĩaria nĩ marĩa nderagwo nĩ andũ atĩ nĩ ngatuĩka ndungata ya Ngai, nĩ ngarathagĩra bũrũri na nĩ ngarathagĩra mabũrũri, ona ndathagĩre athamaki.
no riria ndaheagwo ndumiriri icio ndethukia kuringana na kuria nyumite ni ndonaga undu ucio totangikinyanira kinya riria twaikarire ihinda ria miaka ingi 7 Ngai akianjia kunjariria na riria Ngai anjirie kunjariria ni anjirire ndwarage ndumiriri neanage ndumiriri kuringana na uria Ngai anduma na Ngai akinjira ndikanae kuongerera ona kana kuruta noguo niguo njikaga na ni njui ndumiriri ni mukoretwo mukiigua ona ndiye riu ni riku ingiuga tondu njaritie nyingi muno na nie Ngai aria thiaga ngauga uria Ngai augite ni muthikagiriria na ye mutikionaga maundu maria ngoretwo ngiaria maundu mau ngwenda kumwira ti makwa ni ma Ngai na ndimwire ciana citu tutongoretio ni atongoria aya aitu twi thutha wao na ithuĩ atungatĩri twĩtĩkĩre kũhoera bũrũri ũyũ witũ no ũrũgame na wĩhande tũngĩtĩkĩra gũthiĩ maru-inĩ bũrũri nĩ ũkũrũgama no tũngĩaga gũthiĩ maru-inĩ kĩrĩa gĩothe tũrenda na ũrĩa tũngĩenda bũrũri ũcenjie maũndũ macio mothe makoragwo guoko-inĩ kwa Ngai koguo no kinya tũthaithe Ngai mwene mathĩna nĩgetha eherie mathĩna tondu ni kuri mathina ma Ngai na ni kuri mathina ma Saitani na ni kama mathina ma Saitani tondu ni ukuhoya Ngai ameherie no mathina ma Ngai hatire mundu ungi wi iguru riake ungihota kweheria koguo no kinya twiguithanie na Ngai nigetha twehererie mbara ciothe ni twi bururi witu ni ukoretwo na mbara nyingi muno mathina maingi muno na tukarigo tukurora naku na wathi thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Macakaya 5 tondu yo no ndeiguite tu Archbishop gwenda kwariria andu aya a bururi nayo nigetha mundu athi akahoe nigetha mumenye haria turi na haria tukinyite ni tondu ndaria ciugo icio nini nigetha tucoke twite atongoria aitu haria twendete muno na tukamatea thiini wa Macakaya 5 aya gikondo rakinya ho yaragia uhoro wa kunyaririka kuria gukoragirira andu no ria andu manatebeba na moritu maria manoka no ni gwenda kumwira Ngai witu atariho tutingihota no Ngai agiho ni tukuhota ni tondu wa Ngai na tugithomera maandiko mau ni gwenda kwaria nyondo wa mweshimiwa ogwitwo Rigathi wa Gachagua mwanaigua ngiheana uhoro wake niguo mwanaigua ngiheana uhoro wake ndanjirie kuheana uhoro wa Rigathi wa Gachagua itari ndamukuhiriria ona itoi kana ne tukona na tumenyane nake mutirakĩririkana na mweshimiwa Rigathi wa Gachagua Ngai ni akwendete tondu uhoro waku Ngai anjirie kwaria tene muno no ni ndakigeretie gwetha andu maiganona ngagiria kumatuma kuri we nigetha njuke nguhe ndumiriri hindi mutioete thiri tondu nie Ngai ni aritie maundu maria mothe magoka kuhanika no ni tondu ni ndagire gukire ni kwagire njira ya gukinya tondu tutiakoretwo thutha na kuthutha tukuhaniriirie ni ngutia Ngai tondu na thutha maundu maria mothe ndanaria na kuthutha ni macoka moka makinyanira na ni gwenda gukwira Rigathi wa Gachagua Ngai ni akwendete ni gwenda gukwira Rigathi wa Gachagua Ngai ni aguthurite na ni gwenda gukwira Rigathi wa Gachagua Ngai uria gutuite gutire mundu ungihota gugutua kiria Ngai atatuite na ndikwaria ngimugathiriria ndiraria kuringana na uria Ngai anaria tondu mukuririkana ngimwira mweshimiwa Rigathi wa Gachagua riria makoya thirikari iria ikuo makiuga ni kunina miaka 2 ni ndaugire ni mugakorwo mutiganite ni muiguite uhoro ucio na Ngai akiuga riria Rigathi wa Gachagua magatigana akona tari guthira athie guthira no hindi yo Ngai niguo akamuhe biba ya gwitikirika ni agakorwo na kibali kinene muno na ndigwenda gukwira kibali kiria Ngai akuhete tokia Mount Kenya no teherete thirikari-ini ni ndokire
nĩ kũrĩa ofisi yaku kũrĩa Karen, na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, na ngĩkwĩra ndũkamake, ngĩkwĩra Ngai we ũrona tũkinyĩte mũico, no hau ũrona tũkinyĩire mũico nĩho Ngai agwetereire nĩgetha kwambararie. Rĩu nĩngwenda gũkwĩra we wĩ mũtongoria witũ, mũtongoria twendete, mũtongoria ũkũhota kũnyitithania andũ othe. Na rĩu mũgambo wa Ngai naguo ũgakiuga nyitithania atongoria aya othe. We ndũrĩ o mũtongoria wa Mount Kenya, rĩu Ngai agũtũme bũrũri wa Kenya kona ciothe ũnyitithania andũ othe, twaria na mũgambo ũmwe, tondũ ũguo nĩguo Ngai angĩenda. Tondũ kibali kĩrĩa Ngai aigire gũkũhe ti gĩa gũtũma ũmeno, nĩ gĩa gũtũma wendeke. Na nĩkĩo wonaga kũrĩa wathiĩ ona kwagĩa mbara Ngai nĩ akũgitagĩra. Korwo Ngai ndakoragwo ho ndũngĩhota kwĩrica mbara imwe, no tondũ Ngai nĩ akoragwo nawe nĩkĩo wonaga watoria. Amen. Njuge Ngai wa moya kũrathime, na nĩ njũĩ twĩ hamwe nawe na atongoria arĩa angĩ tutaenda mbari. Na ithuĩ nĩ mũĩ nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka bũrũri wa Kenya ngĩhoyaga ndĩna ngunia. Andũ nĩ monaga ta ndĩ mũgũrũki, andũ nĩ monaga ta itaraigua wega, ngĩaria maũndũ maingĩ mũno kuma 2018 marĩa macokire kwambĩrĩria kũhinga 2020. Na maũndũ-inĩ macio mothe nĩ ngwenda we wanamona, tondũ ndĩrenda gũthara mathaa, we wanamona niĩ nĩ ngwenda woe ikinya rĩa gũkorwo ũkĩhoera bũrũri waku, rĩa gũkorwo ũkĩhoera we mwene, nĩ tondũ Ngai ena bata na bũrũri ũyũ. Ngai ena bata na mĩoyo itũ. Tũi tũgathaithe Ngai. Ngai ndatũmbire nĩgetha tũragagwo. Ngai ndatũmbire. Rĩu nĩ mũrona kinya mũtungatĩri kũrĩa Naikuru nĩ arakuire. Angĩkorwo rĩu nĩ ũrakuĩra kanitha-inĩ rĩ, nĩho tangĩgĩkuĩra. Koguo nĩ tũhoe Ngai mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũru harĩa ũkoragwo ũmuoheirie. Ũru nĩ gũkorwo ũkoraga kĩ? Mũndũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 19 kamwari ga 12 kaugaga atĩrĩrĩ, atĩ no ũĩ mehia marĩa makoragwo manjoheirie, no ngĩmenya ũru ũcio ũkoragwo ũkĩnjetha. Daudi agakiuga atĩrĩrĩ, we Ngai nowe ũngĩhota kũhitha ũru-inĩ ũcio nĩgetha ndũkanyone. Koguo nĩ ngwenda gũkwĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩ ngũgũkena mũno, nĩ tondũ ona rĩrĩa weherire kana rĩrĩa weheririo Ngai akũhe bĩba, nĩ wekire ũndũ mwega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa warũgamire ũkiuga niĩ nĩ ndetĩkĩra mahĩtia marĩa mothe ingĩkorwo hĩtĩirie atongoria arĩa me mbere yakwa ona wa Kenya othe, ũkiuga nĩ wahoya mũhera, no ũkiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta na family yake angĩkorwo ndanahĩtia ndahoya mũndekere. Ũndũ ũcio thĩ ti wa bata mũno harĩ Ngai. Ũndũ ũcio thĩ ndũgĩtũma Ngai atũiguĩre. Nĩ wekire ũndũ mwega mũno, no gĩkua mehia mothe marũrĩrĩ ũkiuga nĩ twahoya mũhera. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga harĩa mehia makoragwo mamwĩhithĩire, o njĩra ĩyo wagerete woĩ tũgũthiĩ tũkiugaga ngemi, no hagĩkorwo hena mehia makwĩhithĩire, na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mehia harĩa marĩ. Mehia nĩ gũka mekaga atĩa? Nĩ gũka mokaga. Koguo Ngai witũ arokũgitĩra na akũrĩithie na gwĩke maũndũ mega. Niĩ ngoretwo ho ngĩhoera bũrũri, ngĩhoera andũ othe, niĩ kinya thirikari nĩ ngũhoera, mwena opposition nĩ ngũhoera, tondũ niĩ nyamũrĩtwo hoere andũ kĩ othe. Wĩra ũcio nĩguo ndutaga, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tondũ hĩndĩ ĩrĩa amenyire maũndũ maya nĩ etĩkĩrire kũnjĩta na agĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri na ngĩmwĩra maũndũ marĩa Ngai mwaũra. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndakuona ndigũkuonete. Koguo mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo na ndamũikaria thĩ nĩgetha reverend ndagakĩage kwaria, na nĩ hĩndĩ ya mũrũ mũthĩ. Reverend, nĩ tũrenda warĩria andũ aya, na tondũ Jesu nĩwe warathimire irio rĩ, wakorwo wĩna kanyamũ. Nĩ Ngai tondũ nĩ onete nĩ njagĩrĩire kũmũrutĩra wĩra, na nĩ ndĩrera Ngai atuĩke mũndeithia hote kũmũrutĩra wĩra. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa baba witũ Archbishop mwena mam hamwe na entire family of CFF nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩra. Ngai witũ amũrathime na amũike wega na amũtũrie mũno ndĩmuonage, na kanitha wothe wa born again Ngai witũ amũrathime, nĩ ndĩmwendete.
okite kuria nyumite na kwa muthuri wakwa Ngai witũ amũrathime. Ngucokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo nĩ ndatigirwo nĩ mami na nĩ nyuma na mami ũkũnũgamĩrĩire. Koguo na nĩ ngũgũtĩĩa bishop wakwa nĩ gwĩtĩkĩra nduĩke reverend. Ngai witũ akũrathime. Nĩ ngũtungata rungu rwaku na nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ nĩ wa ũĩ nĩ tũgũgũtĩa nĩ tondũ wa ũtano ũyũ tũhete no tugi wa magegania Ngai. Nĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi nĩ tondũ tũtiũĩ no tũtuĩke. Reverend Rohe nĩwaria wega na wagĩtũcokia mũciĩ twakĩigua nĩ watũencourage andũ arĩa magĩũkire. Rĩu nĩ wega mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũgeithaniai haleluya. Rĩu atongoria aitũ tũtikwenda kũmũiga rĩngĩ. Nĩ tũkwenda kũmũhe kanya gaka. Koguo mũtwĩre no kwambĩrĩria na ete acio angĩ na mwarie hanini mũtikarie mũno tondũ nĩ mũthenya wa mũthuri ũyũ. No mũtongoria witũ angĩgĩciria kwaria mũno rĩ akĩarie. Rĩu nĩwe ũkũmeta. Rĩu ikarathi nĩ ũgwĩtwo nĩ bishop tondũ gũkũ rĩu nĩ bishop ndĩrenda kũnengera mandaraka. Rĩu andũ arĩa angĩ othe nĩ mũheirwo bahasha ya gwĩkĩra kĩndũ. Atongoria marĩkia kwaria we bahasha citiheane. Nĩ kũrĩ mũndũ bahasha ciuma kũ? Tuma na bahasha. We andũ nĩ marauga mũtimũramane bahasha rĩu ona ndigũkĩmeta rĩu ona ambĩrĩria ina atongoria aya mũmahe bahasha nĩgetha mũndũ aria kaneana gake. We ambĩrĩria haha. We mũraheana handũ hamwe. We tuhe mheshimiwa na andũ arĩa angĩ. Haya we bishop nĩ mũheirwo. Ithe ona inyuĩ mũtigũkĩruta. Ĩni mũreherwo. Rĩu atongoria marĩkia kwaria rĩ tũkĩrathime mũndũ nĩgetha ndagakĩinũke na mathirĩ na tũrĩ o haha. We ndauga atĩrĩrĩ bishop ndagagĩtigwo na thirĩ wa irio ndagatigwo na thirĩ wa kĩ. Koguo muoe bahasha icio twĩharĩrie nĩgetha thutha wa ndagĩka 2 no gwĩtana tũgwĩtana twambĩrĩrio nĩ mabishop kũheana tũthiĩ ũguo nginya twoyana na family na tũkĩrĩkia. Your Grace. Rĩu niĩ nĩ ndakinyia hau wĩra wakwa. Wĩra ũrĩa watigara nĩ wakwa kũngania iheo. Koguo rĩu nĩ tũgũkũnyita ũgeni nĩgetha ũtwĩre program ya gwĩta atongoria marie ĩgũthiĩ atĩa. Arĩria haha thĩ. Haha nĩ hega. Haha nĩ hega no haigua microphone haha hakuhĩ. Bishop ndakũnyita ũgeni nĩgetha ũgĩtwarithie program na mbere. Asante sana. Asante. Ndikwenda gũte mahinda tondũ wa mathaa na ona maũndũ marĩa bangĩte kwaria ũguo. Nĩkĩo ndagwĩra mũtungatĩri wambe ũtige ona gũthoma maingĩ nĩ ngaria rũciũ. Nĩ tondũ mathaa nĩ mathiĩte na nĩ njũĩ atongoria aitũ rĩngĩ nĩ makorwo makĩenda gũthiĩ haha na haha na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Mũbĩa Paul gwĩciria nĩguo nĩgetha ũtwĩtĩre ageni aitũ na Ngai nĩ egũkũrathima. Asante. Ngũhoya tũhũrĩre Archbishop Rohe wega nĩ atũtwarithia igongona rĩega na hũthĩra ihinda rĩnini na tondũ nĩ ahũthĩra hinya mũingĩ wa Ngai ona inyuĩ mwambarĩrie imoko na igũrũ ũguo mwambarĩrie imoko na igũrũ ugai Ngai aromuongerera hinya Ngai aromuongerera ũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũhũrĩre Rohe wega rĩngĩ. Nĩ atwĩka wega. Yes. Nĩ atwĩka wega nĩ tondũ wa gũtũhe maguta. Rĩu twĩna bishop mwerũ. Rĩu ti Reverend Maina wa OTC rĩngĩ. Rĩu nĩ Bishop Maina wa OTC. Rekei tũhũrĩre maguta merũ Rohe wega. Na o hau twaheo maguta mangĩ merũ ma Reverend Esther. Tumpigie makofi mazuri na mazito. Asante. Kũringana na guidance ĩrĩa ngũheagwo nĩ Bwana nĩ Jau mena Rose mekũnjĩrĩte ndoka haha mbere ya maũndũ marĩa mangĩ tondũ atongoria marenda gũthiĩ nyambe njoe iheo nĩguo manjĩra
ndarikia kwa iheo Archbishop ndarikia kwa iheo niguo ngweta Rose atutwarithie mwena-ini ucio wega tondu we kumenya uria egwika uguo niguo manjira mariri na toni anene akwa ndaiga ndimathikire oro uguo tondu niguo kwagiriire ona to muhaka riu MC twi maundu maingi muheshimiwa Sofinga no uyu uguo to muhaka tuhuthire ona bahasha iheo-ini ici tondu kanyamu kare ndona karehetwo haha ni kanini muno bahasha ikuihura tondu kibahasha gikaraga uu gikuihura haha na ihenya muno honeke ta he undu hari na ringi hatiri undu hari no ngwihoe rutania we bahasha tigana nayo rutania bishop ni ahe rutha na Archbishop ni ahe rutha ru no urutanie na no unengere nyamu ino ya gwikira iheo riu nigetha huthire ndagika nini muno huthire ndagika nini muno kwa iheo icio nigetha maundu mathie wega aria mekuhuthira namba-ini ya thimu na no ndirimeta haha no mariukira haha nigetha tuone tukuhuthira pay bill 247 alafu hau thi hena namba iria ugwikira ya account nigetha maundu moke wega uguo hatari gute mahinda atungatiri aria ndinao ndie kana ngwambia aria me mwena uyu kana ngwambia aria me mwena uyu no ndu njambia haha kuringana na Archbishop uria araiga mburu neana tumaye na ihenya maneanagwo uguo magathi manenganiriire uguo ndungithio netio mundu ni ukuhingicika manenaga maingi magathi maneaniriire kuringana na Archbishop araiga nyambiririe haha nigetha ndarikia haha atungatiri othe aria me haha muke muhenete hio cianyu ihenya muno nigetha twaririo ni atongoria aitu ngwiciria njira iyo niyo njega muno uguo atungatiri aria othe Archbishop aria me haha bishops aria me haha reverends othe nguhoya marugame na iguru mandehere indo ciao ndiciikire haha Bishop Maina eroreire none uria andu maramutugata gutiri mundu takenaga akiona agitugwo ni andu akona titheru kwina andu mamwendete na kwina andu mamutiite ti kumwatha no ni undu wa gitio kia Archbishop nguhoya murugame na iguru ndingemwatha ndingetikira no ni tondu no mutaratara nguhoya murugame na iguru njuke njoete tu na Ngai wa mune kumurathima ne Archbishop urajira Archbishop uraiga murugame asante thank you muno Bishop wakwa Bishop Mwangi Zakayo ono wikira namba-ini direct 0723 00 6332 tuonekanie twikio kimwe nginya cio mararuta na thimu tuonanie twikio kimwe waruta guka hati mehia aria mena cash mukio hadi 0723 006 332 mutikire tu na ihenya mundeithie tu na ngoro theru ni undu atongoria itu aya Lucy arajira atiriri hata wale wameka kwa simu wahakikisha wamekuja hapa ndio tujue tumefika wapi na hiyo ni kitu mzuri weka tu hapo weka tu haina shida asante sana Mrs Bishop ngaiya guturia muno thank you muno Bishop Jao mwathani arokurathima ukayimunengerete uguo aria maika na thimu undehere nigetha ngirikia muno ngamenya ndarikia na muno sindio umesema sawa nitakaze sawa haya unajua mimi naenda vile Lucy ananiambia huyo atago Bishop wa Mwea tiga wikira volume iguru muno ka volume kidogo nigetha ndigakianire muno guku ucio atago Bishop wa Mwea shiringi ngiri thank you nake ni baba wake muciari wake nani Archbishop Ismail nake we mwene ni igania gutuga ndungata ya Ngai thank you shiringi ngiri thank you Archbishop Paul twitanaga ngarana shiringi ngiri asante kuma okuria ruthigiti Reverend John shiringi ngiri asante ngutengera ugu ihenya ni undu wa mathana mahinda ukatu ukite niguo ndero ni Archbishop haha Apostle Isaac 2000 asante ni Archbishop wajira ni ndugame haha na uguo noguo njikite 0723 006 332 haya atugatire memo no rugamai niguo ndirerwo ni Rose
atungatire me mwena uria mundu wina kiheo giake tondu ndikwara tuikare hau ucio nake etagwo Levered no wa kanitha witu ciringi 2,000. Asanti. Ukai ihenya ndamuthaitha. Atungatiri ni aiki. Pay bill tukuhuthana na pay bill tondu thimu line ni jihoru niguo ndirerwo ndingigira kindu. Ucio etagwo Munabii Kiongo wa Panti Levered ciringi 10,000. Ucio nake etagwo mutungatiri gicigi kuma kuria kanitha wa Idi ciringi 2,000. Oyo nake etagwo mutungatiri Paul wa Delhi Canadian Miruge ciringi 10,000 muringire iruhiro wega. Asanti. Ucio nake etagwo Steve Moaz pastor wa jaini ciake ciringi 1,000. Ni undu murero ati atungatiri othe muke mwiyarire ku inyuothe nigetha uhoro ucio ko wi mwega. Ni ndirero mothe ni ndireka ciringi 2,000 ndaneo ni na vile ndire kwa negera icio. Okay, thank you. Ciringi 2,000 kuma kwi mutungatira kanitha-ini wa priesthood kamutei-ini na twina githomo kinene muno haha hwa-ini haha Githura-i 45 haria reri-ini na ni arehe 20,000. Thank you. Ciringi 2,000. Thank you muno Bishop. Thank you muno Pastor 1,000. Ni joy mure akuria gicagi kimwe. Thank you muno Pastor Mwangi. Ciringi 2,000. Asanti. Gutengera ihenya. Ucio ni Apostle KK 1,000. Aya. Nake we mwene ni ongerera 3,000. Kuma okuria Donholm. O nake ni Bishop Jane King'ori. Ndaigo nundu wa kameme. Ni ndu wa kameme. 10,000. Asante sana. Ye ni oguo. Tutengatengera mami. Ucio nake ni Reverend Karaja metanaga garana. 1,000. Tuthi ihenya. Pastor Lydia. Bishop Gure Senior Chinese kubakuria Kahawes 2,000. O nake Apostle Philip, thank you 1,000. Haraka andu angai. Pastor wako Kugwito 1,000. Kumokuria mathaine no ni agiukire haha Rwai 1,000. Pastor Rose Kahawa Wendani. Oi. O nake etagwo Gukua Tikora. Bishop Sami Kuria. Okahora ni ingiona muigua. Ningi mutigakireke ngigwire haha. Ondo wothe ni ukiri kiria. Thank you muno. Ni Bishop matungataga hamwe na Bishop Maina. Riu kanitha ucio nwage na askofu eri 2,000. Asante sana. O nake etagwo Bishop Isaac kuma kuria Dadora. Ciringi 2,000. Asante. Kuma kuria Kaha West haria Gomongo stage ya Gomongo Maroroi. Oyo etagwo Reverend Bethi na hunjagia kuria gwa Kameme mena baby top ciake ajira ni cirarega kuingira ndona egwikagira 5,000 reke athia kire na paybill ikena paybill ni kuingira mutungatiri wakwa. Ucio nake etagwo Archbishop Halon kuma kuria Dadora 2,000. O nake etagwo mutungatiri Karaya eti horo wama kuma kuria Dubeli 2,000. Thank you. O nake etagwo Pastor Michael 1,000. Asante. Overseer oyo ne etaga wa Munabii wa kuria Kayole nena igongona mweri 2024 ndiramenya maundu macio mothe. O nake etagwo mutungatiri Lilian kuma o haha handu hetagwo Shijamol 2,000. Zabio guku nake we mwene ni mutungatiri kuria kanitha-ini wa Idi nake ni ongerera ciringi 1,000. O nake etagwo mutungatiri Rose wa Father. Ndathi ndimugwetete gwe tondu kahinda na okage kanyuga kugwetwo Rose wa Father na ni muini na ni ongerera ciringi 1,000. Riaku ni riora jina Pastor Purity ametuongezea 1,000. Asante. Aya. Ucio nake etagwo Mrs. Gerald
Leverett 1000. Ni Leverett Gikonyo shilingi ngiri 3000. Nake tago Leverett Abel kuma kuria Baraka 2000. Nake tago Leverett Johanna na Mrs Johanna 5000. Acio ni family imwe. Thank you. Ni mutungatiri Gikonyo 1000. Asanti. Tago mutungatiri Polly kana Pauline 2000. Bishop Frisia kuma kuria Limuru. Yale hebisa. Eni rune hede oka 2000. Ucio nake tago Pastor Sini Amos kuma kuria Thika Kiganjo 2000. One Bishop na ni muheshimiwa MCA wa kuria Ng'araria etago Bishop wa Mwea ni atuongerera 5000. Asante MC mwenzangu, naona bila shaka mapenzi kwa askofu baba yetu naendelea kuwa imenoga. Kwa hivyo ili tuwe na wakati mzuri tutacheza ngoma ili kila mtu aweze kuja ameleta, ili watu wengi wapate nafasi ili tuweze kuendelea. Tafadhali ili tupate hiyo ngoma tafadhali. Sawa. Sote ambao tuko na zawadi tuendelee kuongeza. Tumesemaje Luz? Nilikuwa naongeleshwa hapa, hebu sasa ongea. Samahani, asante sana MC mwenzangu, ili tuwakubalie wengi kuleta zawadi zao. Tutaleta sote tu hapa mbele kama ambavyo tungefanya offertory, ili wengi waweze kupata ile nafasi. Tukipata wimbo kutoka kwa kwaya. Asante. Thank you mono Level Glaze 3000. Thank you mono tukatia 2000. Nake tago mutungatiri Kimani wa Ndirangu. Event yaku ni gutangatha baadaye 5000. Thank you. Sasa ni kama kuja tuna kuangalia. Thank you Bishop. Thank you mono Askofu. Asante sana Leverett. Thank you mono Leverett Jill 2000. Asante Bishop Kiama. Asante. Niko kutangaza iko kuna ya Saturday. Asante. Mundu wote kwenda kuhenda indo ciake isipokuwa waheshimiwa. Hebu shikilia kidogo tu. Isipokuwa tu waheshimiwa mkuja tu mkiweka kwa sababu ya time. Kana twambe turikie na tungatiri aya. Losi uigire. Wambe uigire turikie. Najua nimechanganyikiwa kidogo sasa. Asante. Thenge mundu tungatiri wakwa. Thithia na kalwimbo guo weru. 1000. Asante. Asante Pastor Paul. Asante sana. Thank you Askofu. Asante sana Senior Grace. Watumishi tu peke yake, hao wengine nitajua vile tutaendelea. Bishop Bruce, watumishi peke yake, hao wengine nitajua vile tutaendelea. Heri tuendelee after wakubwa wetu. Hebu shikilia kidogo tu. Aya giothe kaba tuthie na mbere thutha wa atongoria aitu, no ndigathogothanie maundu uria tuthiaga haha uguo thituguo nigetha hatigathukane. Kaba twambe tuhe atongoria mambe marikie. Eni Losi ni ukujitekeria tu aya tu marikie, twambe turikie atongoria moke thituguo nigetha laini wenge turi mitho banga baadaye. Thank you muno Mrs Bishop. Thank you muno mutungatiri Masi. Mrs Bishop, asante sana. Asante sana Bishop Jose. Tugatiri Perezu, asante. Na ni nyinyi tu wengine ningeomba tuketi tutulie. Thank you muno mtugatiri Korea 44. Tugati noe wale handu-ini hao ri reke tuge ni nginyu Mauti Molia. Asante. Handu-ini hao reke tuge ni cia kinya 12000. Asante. Thank you muno Zaki 1000. Mutugati Rusi mundu wa mwisho ni uyu hatigoke andu angi ni tugubanga maundu macio wega. Thank you muno Mutugati Rusi. Asante. Nao ni aciari no wana cia muciari ni cia kinya
Thank you. Akaunti nĩrarega nĩtũgũbanga oro rĩu. Thank you. Asante. Apostle Akorino Kenya 1. Ihinda rĩa kĩrĩkanĩro nĩ rĩakinya. 10,000. Asante sana. Asante sana. Hebu nielekeze hapo Rose, tafadhali nielekeze hapo kwa vile ambavyo tumekubaliana tu ni wakati wa zawadi, hakuna kitu ambacho kimebadilika. Okay. Hivyo basi viongozi vile vile ni wageni wake Bishop. Kwa hivyo tunaendelea tu sawa sawa. Pia viongozi wakuje. Kwa hivyo tungeomba viongozi wetu waweze kufika mahala hapa na tumuombe kwa unyenyekevu baba askofu wetu kupokea zile tunu. Okay. Baba askofu Bishop Maina, tumpigie makofi mazuri anapokuja. Sasa yeye ndiye atapokea, yeye mwenyewe ndiye atapokea zawadi zote za viongozi na mambo yote itakuwa sawa sawa. Pokea, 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 pokea. Huyo ni mheshimiwa wetu, mudhamaki wetu Ligiji. Asante sana. Mara nyingi shida za sumbua rohoni, wanadamu wakopa na kunung'unika juu ya nini Mungu ameniacha, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana, lakini Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Inua, inua moyo wangu ili nizungumze, Baba inua, inua moyo wangu ili nizungumze nawe. Jipe moyo mwanadamu, Bwana Yesu anakuona, anajua Asante sana Mheshimiwa Joe Nyoto, tumefurahia. Mheshimiwa Mwagoderero ne Bishop Juge wego ko ne akidakiuga. Okay. Thank you. Shiringi girigana na nekera inge thimo-ine. Girigana. Thank you. Mheshimiwa Baba Owino, sima kidogo. Bishop anasema uzime kidogo, tondu wega kuga uguo, tondu gutumwa tumitwo githe tiguo i nigetha imenyeke ni ikinyire, ona tukina haraka ri no wega guthina mutaratara. Shilingi 50,000 50,000 kutoka kwa Mheshimiwa Baba Owino imefika. Haya, kutoka kwa Mheshimiwa Edwin Sifuna 100,000. Eda akinyia, si amefikisha? Wapi makofi ya Mheshimiwa Mwogo? Yeni. Mheshimiwa Omanga 20,000. Hiyo watakuja kufanya. Thank you. Karibu kidogo, karibu kidogo. Karibu kidogo.
Tutengatengere kiasi 15,000. Asante. Anaweza mwana wangu. Anaweza mwana wangu. Anaweza mwana wangu. Anaweza mwana wangu. Kuma kwe mheshimiwa John Mwaura wa kule Kiambu 50,000. Ushita kwa mheshimiwa Mpemwa. Asante. Kijana msafi mbio mbio tukiendanga. Anaponya magonjwa yote. Anainua walio chini. Thank you muno mheshimiwa Alois. Asante. Wengine waweke wengine hapo. Yeye ni mkombozi wetu. Yeye ni jemedari. Oyo atakwa mheshimiwa Soni kuma kuria Kitusuru na nĩ mwanake turenda muno na nĩ mukurino witu 10,000 na nĩ ara support ta igongona rĩrĩ muno. Na nĩ kuma kuria Kasarani 5,000. Bio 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 bio. Jerry Kahiga, asante. Tatika ya nini? Andu a Ngai mukaririkanaga atiriri mutungatiri Bishop ndi mundu tabai muhorere wega ndi mundu o ni aranjira ugo o ni aranjira ugo o ni aranjira ndukauge o ni aranjira ndugeke nginya no kuoneke ka gutawe na mubango mwega githi tiguoi no kuoneke ta gutawe na mubango tariu muheshimiwa atuhete mbeca icio ciothe muthamaki witu atuhete mbeca milioni ngima ni ngubatie kuga andu mamenyete ni a support kioneki leka gukamenyekaga ati mundu ucio ni ara support gukamenyekaga mundu ucio ni ara support ki ni ara support kioneki ona acire iheo kana ate kama witu nigetha maundu mathie wega tondu uyu aroka akanjira o tariu reke ngwire ni ndoka nderwo atiriri tangatha cia muheshimiwa Ndindi Nyoro ciringi 200,000 muheshimiwa ta Jonyo turi tathikiri haha nigetha twerewane kidogo tathikiri haha nigetha twerewane muheshimiwa ta Jonyo turi ni arehe ciake haha 100,000 na arehe gicunje gika 50 neka maundu na ndinagweta kuririga gwatiriri uyu ciake ni cierwo ndikana nyita mutungatiri kiongo uyu ciake itinerwo ikoneka ari kaundu gatarathie wega na kai twambe tuhurire muthamaki witu ni atuhe 1 million. Rekei tuhurire mbeca iria twaheo ni muheshimiwa John tu wa kuria Murang'a senator witu 100,000 muhurire iruhiro wega acoka oho aruta gicunje giake gia 10 aiga ni nduta gicunje ndathi kigongone-ini ongerera 50,000 egukiuga uguo na hari ari ni mehia i andu a Ngai nigetha raini igithio wega gutige kuhana ta kutaramenyeka uria kurathie na taru mwago muheshimiwa mwago hani atuhe 200,000 niguo 200,000 etu wega yes na muheshimiwa Kimani wa Matangi atuhe ciringi 100,000 muhurira iruhiro wega ndingitangatha cia aria matari guku na aria meguku njage gutangatha niguonania ndireka undu mutari mwega no tari mukinyaniru niguo i andu a Ngai o ni muheshimiwa Maseno Ngari na nitumwendete uyu Kiambu yothe maraiga niwe na ni atuongerera na ni arugamite na igongona riri 10,000 ona muheshimiwa Mathai na akinyiria guku tene muno arugamaga kuria Narok na riu ninge nioka niongera 10,000 na tuturite nake guku asanti muheshimiwa tarura haha
rorai haha taru muheshimiwa wa Njiko wa Muhia na nä mwä kau nä gaitå ga gwä ciarä nä gä tungati andå a Ngai atå manä te ciringi 50,000 njage kå gweta å ndå å cio rä nguoneka ndä må ndå må ru tå thiä te å yå etagwo Mheshimiwa Anita na ararugama gä tä kä ya MCA kå rä a kä mende ä ti horo wa ma no akanjå rä te raini nena event muthenya wa Sunday rucio na araiga andå mathima må support tondå ararugama na kä ama kä a DCP no ndigå batiä kuga å guo hau nä nda no nä wega sawa må hå rä ra irå hä rä ga nä atå he 10,000 å yå nake aretwo Senator Shalon nake araiga ararugama Nairobi na å guo no wega kuga å guo na nä aheane indo ciake Ndungu Gitau ararugama kuria Mwiki nä ndona indo ciaku brother rä u gå thiä nä ihenya ti atä ningä ngå gä thiä kahora må tikaige atä ngå thiä kahora nä å ndå wa å guo ä no nä ceki nä kå hå tha ya hå tha å cikirie mwena å mwe thengio må no nduati witå nä tå kwendete mwecimwe tå gå thiä bio bio na kå hana å guo tå gå thiä ihenya na gå thiä te å guo sawa sawa Onyango Lemond 5,000 asanti bio mbio o nake no muheshimiwa mwanake witå roka eyå kä rä irie må no kå rä a na nä atuokera 5,000 ni nakoretwo mwanake mwega må no na nä tå rarå gama nawe må no ni tarä muheshimiwa Sofinga na nä rä mwe nä ayeohaga nä akä yohaga akaiga rä mwe nä iga nä egå tuä ka må Israeli må Yahudi njoke anjage kuga å guo na tarä u rora haha Reverend Bishop Ngai njohera baba 10,000 thank you muno mheshimiwa Sofinga muheshimiwa kama wa migwi ici nä mbia ciake ciringi 10,000 ucoke urore moko-inĩ na umenya mundu nä arutete rugama haha rugama urore andå we na umenya mundu nä arutete wĩra mũnene mũno wĩra ũngĩkagacĩra nĩ kaba kwaragia ma ni nĩ atũteithĩtie mũno thengie mũno mheshimiwa Kamau na rĩu ici nguga atĩa rĩu our former president Uhuru Muigai Kenyatta nake nĩ support ni timehia hau twerirwo timehia kugĩrĩria nĩ Archbishop githĩ tiguo twerirwo hau timehia tondũ thamaki ũcio ũthiaga atĩa ũthiaga ũguo nĩ atũhe 200,000 nĩ atĩa andũ a Ngai Mwangaza Kiremi 5,000 asanti wa Boroche Amanua DCP kahora nigetha mũgakĩnjigua sawa thutha haha kahora 5,000 wow rĩu haya anasema mshikilie kidogo thank you ucio nake atagwo prophet Kanyari na nĩ mũmwendete mũno na nĩ mũmũtĩĩte mũno nake nĩ aheana 40,000 wow nĩ ũroka haha nĩ ũgwĩtwo rĩu aheshimiwa magĩtwo haya sawa aciaria Mũrang'a nĩ marehe kĩheo kĩao thank you kuma kũrĩa Utawala ũrarũgama MCA thank you 2,000 kaya kũrathima ligia haha we Rosemary Wangari ndirarũgama MCA Gĩthũrai nake atagwo Rosemary Wangari ararũgama kũrĩa MCA Gĩthũrai na nĩ ongerera ciringi 1,000 no ũyũ tondũ gĩtĩ nĩ akona agatũheaga 8 million okay Gatong'ora MCA etagwo Kari Teri raini ĩyo nĩ njega asanti o mũrũgamĩte oro ũguo kahũra mbawa mbate
O ndamurugamia tu to ni njui ndari heo kiasi. Lakini msiharibu hata kama shikilia kidogo. Wewe bere utige gutua ndura igua ria ndirauga uka haha uyu nake aya mwanake ucio ni urageria unafanya vizuri lakini unafanya mahali hapa fai. Ni mheshimiwa no ndarugamaga na ni anyitagirira atongoria atungatiri tu muno na ni atunyitagirira muno tumwitaga Kariuki wa Together as One kana Kariuki wa Comfort Homes na arugamite na igongona riri biu na nikio giatuma nyambe ndimurugamie hanini andu mamenye uguo ni ndigwita haha nigetha tathikiriria haha mutungatiri mirugo wiko ni uranjigua nyinyi wacheni hiyo uyu nake Kariuki wa Together as One ni aheana 100,000 cia kambuni muhurira irohiro wega kambuni yake ya Comfort Homes nake we mwene ongerera 50,000 to ni aruta gicunjio gia kigongona muhurira irohiro wega. Bas uyu nake tago kahura nake atwendagiria migunda na ni njui ni arugamite na kigongona giki muno na ni ongerera 30,000. Pigeni makofi mazuri. Shirehei murero mucokie pay bill hau ni bishop tondu namba ndiraruta wira mucokie pay bill niguo ndirero munjitikirie tu mwage kwaria munjitikirie tu ni ndiramenya mwikundi itiganite Reverend Beth na Masejeri na riu ningi na mwandiki munene na Jude Basira na Kahura ici ciothe ni Team Believers na No Class 50-50 uguo ciothe ni igana ya murathime. Aya andu aya angi othe no ngua indo cianyu no reke twambe tuthie na mubango mwega haha ndingeiga atongoria aya haha atijetere andu aya othe marirehe ndingetikira. Kwa hivyo tafadhali Bishop ningeomba kwanza uketi kidogo, bado tutaendelea na hiyo, najua venye tutaendelea. Ndio nikamwalike Rose, nataka nikualike hapa juu ama hapa mahali popote pale utapenda. Ndio utuletee waheshimiwa wetu wasalimiane, kisha kutoka hapo tuweze kuendelea vizuri na mambo itakuwa sawa sawa. No ndiramenya ni muthite na bena kuruta heyo cianyu na ni mureka wega Ngai aro murathima acio marutite nginya yote uraruta to no ukuruta mwihurire ikaruhe kega. Asante aranjira ate cia muheshimiwa matangidi na tangatha ni ndatangatha ni haria hima na andu aingi haha na ndaiga 200,000 na horo ucio ni mwega. Karibu sana Rose, tafadhali. Ni vile nilikuwa nimechanganyikiwa nikiwa hapa juu na mtu ni wa kuchanganyikiwa, si ndio? Karibu sana. Asante, bila shaka amefanya kazi nzuri jamani, makofi ya MC wetu Mofea. Basi niweze kwa kuomba studio jamani ngoma na sisi tutapiga vigelegele, sababu siku ya leo tunaye baba askofu Watuna. Jamani vigelegele hoye. Tunaye baba Reverend Esther Hatuna. Asante sana. Niweze tu kukushukuru haswa Archbishop wetu Harrison Ng'ang'a kutoka kanisa kuu la CFF, kwa sababu katika dini ya leo na uongozi wa kanisa umeweza kumpa wakfu ama ordination baba askofu wetu kanisa hili la Born Again Ministries. Asanteni sana na tuweze kuwa congratulate kwa vile mumeweza kuongoza kanisa hili, na kwa sababu ya hiyo niweze haswa kutambua wageni wenyu wa siku ya leo
ili tuweze kuendelea sawa sawa, nikiomba kwa heshima na taadhima kuu sana baba wangu askofu. Basi niweze kumtambua the second Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. Baba wetu ambaye vile vile ni party leader wa chama cha DCP jamani. Asanteni sana. Na vile vile niweze kumtambua gavana mtarajiwa wa jiji hili la Nairobi ambaye ni Bazenga, Honorable James Gakuya kutoka Embakasi North jamani. Tuweze kumtambua vile vile Embakasi Central Member of Parliament ambaye ni Honorable Major Dong ama Benjamin Gadiru, eneo lile wanaita la Kayole. Vile vile kutoka papa hapa Starehe constituency tunaye Mheshimiwa Amos Mwago. Asanteni sana. Tunaelekea sasa eneo la Murang'a pale ambaye tuna seneta wetu Nyoto jamani, makofi. Baba askofu na uongozi wote wa kanisa, niweze kusema wageni wetu ni wengi kweli, na wageni wetu wametoka maeneo yote kutoka hapa nchini. Kwa hivyo hiyo kazi inafaa itaongozwa na Mheshimiwa James Gakuya ambaye ni Bazenga. Ataweza kutueleza wageni wengine wagani ambao tunao, lakini niseme tu kitu kimoja kwa haraka. Wakati baba yetu askofu, baba yetu Bishop Maina wa OTC na vile vile Reverend Esther Hadasa walipofika hapa kanisani, walikuwa wameongezwa ama kuongozwa na procession band. Na wakati tulianza rasmi program ya leo, waliweza kucheza wimbo wa taifa na ule wa Jumuiya ya Mashariki. Baba askofu, niseme hicho basi kikiwa ni kielelezo dhahiri kwamba wewe ni mtu ambaye unaelewa sawa sawa uunganifu wa uongozi kanisa na taifa, na hata kwenye dini yako na kuhubiri ni dhahiri tena una ukakamavu kuongoza na kusema masuala yanayomhusu mwananchi, kwa sababu mwananchi baada ya siku ni muumini tu ambaye ako kanisani. Baba askofu, kwa siku yako ya leo wakati unafunguliwa wakfu, tunasema asanti kwa uongozi bora. Mheshimiwa Naibu Rais, basi ukinikubalia sasa nimuite kwa taadhima na heshima kuu kiongozi wetu Mheshimiwa Bazenga James Gakuya kutuongoza kwa nafasi inayofuata. Karibu Mheshimiwa. Shukran Madam Rose, na yangu nichukua nafasi hii kwanza kumshukuru His Grace the Eminent Bishop Maina ambaye ameteuliwa siku ya leo kuwa kiongozi wa kanisa hili ya Born Again Evangelism Church. Pia vile ningetaka pia kumshukuru na kumtambua Bishop Harrison ambaye pia vile vile ameweza kukamilisha hatima hii tangu alipochukua ushukani na kumkabidhi mamlaka ndugu yangu Bishop Maina. Bishop Maina ni rafiki yangu ya miaka mingi na tumekuwa naye jiji hii kwa muda mrefu, na siku ya leo ni siku ya kufana mno na ni siku ya ukumbusho kuona vile vile ukiwa na binti yako Reverend Esther, siku ya leo mmekabidhiwa cheti ya kuwakilisha kanisa hii mukisonga mbele. Na yangu ni kusema ni siku ya ukumbusho na ni siku imefana sana. Vile vile ningetambua the whole clergy na pia nitambue kiongozi ambaye ni People's Deputy President Rigathi G. Pamoja na Rigathi G nitatambua viongozi wote wabunge, bunge mwenzangu Major Dong kutoka Ayobotore, na ningeweza kutomboa hatima ya viongozi wengine wote wale wamechaguliwa na
pia MCA wale wako hapa katika kalamu hii, na vile vile wale maaspiranti wote wako katika eneo hili. Ukinikubalia ningeweza kutambua kwa haraka sana wale MCAs wale ambao ni aspirant wasimame, niwataje majina kwa sababu ya muda. Tafadhali aspirant wale wako hapa wa MCA tusimame, alafu nitataja majina, niko na majina yenu hapa. Ukitaka kutambua Jeff Madhai, Jeff Madhai uko wapi? Inua mkono usalimiane kama uko hapo. Haya, nikataka kumtambua Hamudi Maina, vile vile Mwenge wa Githurai 45, inua mkono uketi chini. Elizabeth Joki, Jiro Ward, inua mkono uketi chini. Vile vile DJ Bayan Kenothia, Jiro Ward, inua mkono uketi chini. Nikataka kumtambua Stephen wa Bombe Kayore South, inua mkono. Na ningetaka pia kutambua Rembo Donyango haraka haraka kutoka Komorok Ward. Asante sana. Kwa haraka sana nikataka kutambua Keremi Mwangoza Ruai Ward. Asante sana. Igantias Mwai Mweki Ward. Keti Stephen Duarte Kasalani Ward. Peter Gethuka Mweki Ward. Christine Danu Jiro Ward. Moses Kamene Kasalani Ward. Vile vile Kenneth Ithuri Jiro Ward. Asante sana. Ningetaka vile vile kutambua Monica Mwaura Odhero Rodhemeto. Asante Samoro Gedhu MCA Ruai. Western Jiro Ruai. Bonvas Nyamu MP Kasalani. Pemo nitakupa nafasi na mwenzako kidogo, subiri. Pia niko na mbunge mtarajiwa kutoka kule sehemu ya Embakasi West anayojulikana kama Chuma. Salimia watu hewani. Thank you very much. Niko na sasa, ingetaka saa hii kabla niite Peter Njau. Peter Njau uko karibu? Peter Njau, takupatia nafasi ya dakika moja na kabla niite hao wabunge. Karibu Peter Njau. Peter Njau useme kitu, alafu nitawa introduce hao wabunge watarajiwa wa Kasarani. Thank you very much. The father of the nation, Archbishop Harrison, Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na viongozi wote wamefika hapa. Sitaki kutumia time yangu. Mimi naitwa Peter Njau na mimi nashukuru sana. Mimi nimesimama kiti ya bunge huko Rari na nilikuwa nimesimama hapa Kasarani. Nataka niwaambie hivi watu ya Kasarani, kwa sababu niliwaachia mujue mahali ya kuenda kanisani na kelele na mahali ya kuenda huko kwa barabara. Kama vile Mheshimiwa Gachagua alisema tupatie Ruto heshima tukiwa huko Karau, hata hapa tupatie Bishop heshima. Si ni kweli? Kwa sababu ni siku yake. Na kwa sababu baba yetu hakuagi namna hiyo, ni mzuri tukue hata sisi tunasimama viti. Wacha kutaka kuzida ukionekana na Gachagua sana. Mumeonekana mpaka enda ground ukatafute kura. Hiyo ndio ile kitu tunafanya. Si ni kweli? Hii mambo ya kufanya namna hii haistahili. Mahali umekaa na mimi sijakaa kwa kiti. Hii kitu yote event ni mimi nimetayarisha. Mimi mwenyewe. Na hata kiti sijapata, nimekaa pale kwa jua.
niwapatie msaini. Na saa hii mtafanya mambo iende vile haistahili. Sitaki kusema mambo mingi. Mimi munikubalise governor kuisimamisha komiti ambayo nilikuwa nasifanya naye hii kazi. Ni mzuri sana kuwasimamisha, si ni kweli? Kwa sababu mahali umekaa si ndio wamejipanga. Fanyeni mkono hivi, hatutafanya mambo mingi. Mko wapi? Inuka, inuka. Hata kama uko na kitabaa inuka. Inuka kabisa. Nataka kuwatabua ndio roho ya bishop ifurahie. Kwa sababu sitaki muende mkisema hamujafanywa. Hao ndio wamepanga hii mambo yote. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Nimesema hii kazi ambayo tumefanya na mheshimiwa hapa Karis, Mungu akubariki sana hata kama utapewa mahali ya kufanya. Wakati tulifika mwisho, Your Excellency, nilitafuta huyu jamaa na tukaleta matinga hapa, tukaleta kila kitu na hatukuitisha shilingi hata moja. Na ndio unaona umekaa vizuri Pemwa, hapo umekaa. Hapo umekaa kwa sababu na mimi nachomwa najua pale. Na uwezi nipatia nikae hapo. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, tufuate mipango misuri ile mheshimiwa Rigathi Gachagua anafanya. Ukijiaibisha hapa ati kama vile bishop amesema hii tu mambo tunajua ya kutafuta watu wa kupigia. Hizi ni vitu tumejua sisi. Na siasa ziko bando. Tutafanya siasa. Hiyo sio picha ya kuonyeshana kwa mheshimiwa wetu, si ni kweli? Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki sana sana na karibu sana hapa Ruai. Mimi sisimami hapa Kasarani Pemwa, nasimama huko. Niliwashida hiyo siku nyingine. Sasa wacha nikashidane huko Rari. God bless you so much. Thank you. Thank you very much. Mwenye gari KDN 148F na gari ingine KCK 602R, tafadhali mumefunga njia, mufungue njia wenye hizo magari. Na sasa wacha kabla niite watarajiwa mbunge nimtambue mgombea wa kiti wa Women Rep katika jiji ya Nairobi, Madam Margaret Omanga. Kuja dakika moja tu. Salimie. Just with 1 minute. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Gavana, naitwa Millicent Omanga. Mimi siitwi Margaret, lakini wengi wananijua kama Mama Miradi. Nasema congratulations askofu, umetoka mbali. Mimi nilikujua na nilikuja kwako kule OTC 2017. Na umefika hapa, hii ni Mungu. Nasema congratulations na Mungu azidi kukutenda mema mkiwa na mke wako Reverend. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you very much. Nataka kujua kama kuna women rep mwingine yuko hapa katika kikao wa Nairobi. Kwa sababu hakuna, ningetaka kutambua viongozi wagombea viti wa Kasarani kwa dakika moja tu, nikimwanza tangulia na Pemwa. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Baba Askofu, His Excellency the Second Deputy President, mimi yangu ni mashashe tu. Niseme ni asante kwa Mungu kwa siku ya leo, kutufikisha na kutuonesha siku ya leo. Bishop tulijuana kitambo sana, ni rafiki yangu, ukiwa kule town, mkiwa na mkolino pale Kenya 1, mwenye anasimamaga anasema ni one time. So, jambo nitakalo kuambia Bishop. Muibaji aliiba hapa akasema, ate magai makagao magoko thiri. Ndegaira mwathani, agituika igai riakwa. Oguo ni wega kwegaira mwathani. Atuika igai riaku, nigetha hote gutongoria ng'ondu cia mwathani. Githe tiguo? Ngai amurathime na mwende ndimwendete muno. Asante sana Bwana Nyamu, wakili Nyamu, tafadhali kwa haraka dakika moja tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Archbishop pamoja na bishop na my party leader His Excellency Rigathi Gachagua, mimi sina mengi, ni kuwakaribisha tu Kasarani na sababu leo ilikuwa siku ya
Bishop, congratulations. Na our party leader, karibu sana. Asanteni, Mungu awabariki. Thank you very much. Tuko Kasarani, former member wa Kasarani Mercy Gakuya. Kuna mwingine? Karibu Janet, karibu Janet. Na Megwe ambaye alikuwa ametumwa na our retired President Uhuru Muigai Kenyatta, takuja tu aseme jambo. Awe karibu. Asante sana. The newest bishop in town, na Reverend, and the entire clergy, and our Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, His Excellency, na waheshimiwa wote na wageni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nini jitago Janet Muthoni na aingima jitaga Muthoni wa githomo. Utire mutumia muregeni ni githomo tani Kenya no. Na ngoni we mwana utare cukuru ume haha unyone. Tondu githomo ni gitari marihi. Kana mena mbia cia gwaka bara kana matire o mwana akorwo cukuru. Tutire igai ringi andu a nyumba. Thank you so much and congratulations Bishop, and I will come back because Kasarani is home. Nasimama kiti ya MP ya Kasarani. Bwana Yesu awabariki sana. Agnes Kasarani, 1 minute. Okay. Our Bishop na Bishop wetu na pia the party leader DCP, kwa jina naitwa Agnes Wachira, Kasarani MP aspirant on a Jubilee ticket. Mungu awabariki. Asante sana. Wacha tumpatie Megwe dakika moja, alafu tuende kwa mbunge aliyekuwa wa Kasarani Mercy Gakuya. Asante sana. Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Rigiji, our newest bishop and your first lady, and our Archbishop Harrison. God is good and all the time. Mimi sina mengi siku ya leo. Unajua mdosi wako akiwa amekaa pale chini, huwezi ongea maneno mengi. Niĩ no ngeithi ngũrehete cia mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta, na nja ndĩmũgeithie mũno, na nĩ atambũrĩte maguta ma Maina, nĩ mamũrutagĩra wĩra ma bishop witũ, nĩ amũhoyagĩra, na rĩu Ngai nĩ amwĩkĩte maũndũ mega. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Asante sana. Thank you very much. Mary alikuwa amesahaulika, ni pia ni mgombea wa kiti ya Women katika jiji la Nairobi. Dakika moja. Habari zenyu. Nashukuru bishop wetu Maina wa OTC, ni rafiki yangu sana, na mimi ni mgombea wa kiti ya Women Rep Nairobi. Thank you very much. Nataka kumuita ndugu yangu Kanyare aseme jambo moja tu ili vijana waridhike. Habari zenyu, kanisa mzima, habari zenyu. Sasa naomba watu watulie, naomba vijana watulie, watu wote watulie. Tuko na Mheshimiwa Rigiji. Wangapi wanapenda Rigiji? Munapenda Rigiji? Munapenda ile kazi anafanyanga? Na Bazenga hapa, tuko nyuma ya Rigiji, tunampenda sana na mimi namheshimu sana. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie. Natafuta kiti ya mbunge wa Kasarani. Alafu ninaomba kila mtu, maana tuko na mheshimiwa hapa na tuko na waheshimiwa wengi, hata wale wanataka kusimama, naomba kila mtu atulie. Naomba mtulie, wacheni kupiga kelele, maana event sio yangu, ni ya Maina wa OTC, na Mungu awabariki. Thank you very much. Wacha niende nipea tu Kiambu, nitampea tu gavana mtarajiwa dakika moja tu, John Maura, just 1 minute. Thank you so much. Of course. Excellency PG, our Secretary Deputy President, the clergy, starting with our Archbishop and our host, the newest bishop in town. God is good, and all the time,
Jitagwo Mwaura kana John Mwaura na nyimite Kiambu na ndiukite ndiwika tarugama ku Kiambu gite kia governor na ndiukite ndiwika ndina andu aitume haha tukiriganitio haha hakuhi andu aria tugukite nao gu support mheshimiwa Bishop Kiambu ameha no murugame ni mona andu a Kiambu ni mamwendete no to mahurire ruhi andu acio ni mahurirwo ruhi mari othe acio ni andu aitu acio othe wona marugamite hau maimitio Kiambu magoka haha nigetha manyitanire na Bishop Tony matungateire na aria mwi guku ingimwira undu umwe tafadhali mwitikire toni turiganitie haha na inyuĩ mwi guku Nairobi twitikire kuiga thayu wa bururi is most important na mundu wothe wigo yes mundu wothe wigo ndamutigira kindu kimwe twitikire kuiga thayu wa bururi uguo niguo bururi ukuraga gutari thayu gutiri tukundu andu mathiaga and we must be united as community. Thank you so much and God bless all of you. Thank you very much. Wacha nichukue nafasi hii nimwalike mbunge aliyokuwa wa Kasarani Mercy Gakuya atufungie hapo, alafu area councilor area MCA awe tayari, nimwalike kabla ya kualika Major Dom. Asanti Bazenga ama Bwana Gakuya, Askofu Maina na Askofu Harrison, I respect you. Tukiwa university ulikuwa unakuja CU na hiyo ni zaidi ya miaka 20 na ulikuwa unakaa vile tu kwa hujazeeka. The second deputy president of the Republic of Kenya, waheshimiwa wote, habari zenu? Yangu si mengi. Mimi ndiye nilikuwa mbunge hapa Kasarani na mimi hata kila wakati usema Kasarani si mahali ya hivi. Ni mahali lazima ukue roho juu. Na sitasema mingi kwa sababu ikiwa wewe ni ule ambaye alikuwa, ile ambayo ulifanya ni watu labda waione lakini si waelezee. Na mimi nimeshukuru hata vile watu wamekuwa wengi hapa kukaribisha the second deputy president na katika hii ibada ya Bishop Maina na katika hii kinyang'anyiro inakuja ambayo ni ya 2027 nitakuwa na Jibwaga na wengine na katika na chama cha DCP na ninashukuru His Excellency the second deputy president kwa sababu aliweza kunipatia kiti katika NEC na mimi ni katibu wa masomo ama education. Nikimalizia kwa sababu muda si mingi sana, na waomba tushikane na tupendane na tujue ile ambayo ijayo ya 2027 ni Mungu tu atusaidie Kenya ikuwe na amani. Asanteni. Asante. Wacha sasa tumpe nafasi hii MCA ambaye yuko kwa mamlaka katika wodi hii. Karibu. Archbishop Harrison, Bishop Maina, the second deputy president of the Republic of Kenya, waheshimiwa wote na wale watu wamekuja hapa kwa occasion hii. God is good and all the time and that is nature. Wow. Mimi sina mengi ya kusema. Mimi ni kuwakaribisha katika ile ward kubwa Nairobi. Hii ward inaitwa Ruai na mmekaribishwa sana. Mimi sina mengi ya kusema. Nikusema Bishop Maina ni rafiki yangu na bibi yangu ameniambia nikusalimie, kulikuwa na function ya family hangeweza kukuja, so tuko pamoja sana, na niseme wakati mtakuwa mkienda, Mwenyezi Mungu aweze kuongoza muende salama. Na mimi ndio MCA wa hapa ward ya Ruai na niliambiwa juu hakuna maji, mimi nitasimamia connection ya maji hapa juu hata tumeleta ofisi za maji hapa bypass. Hata leo ndio ilikuwa wanahama kutoka Mande, mtu yote ya Ruai, ofisi za Nairobi Water ziko hapa bypass. Asanti na Mungu awabariki. Thank you very much. Sasa takwenda hatua hiyo ingine, nimkaribishe mbunge wa Starehe Bwana Amos Mwango. Thank you so much.
kwa sababu ya muda tafadhali. Karani na kuona, na kuna mwingine isipokuwa Karani? Kuna mwingine? Basi Karani ni MCA wa Utawala Ward. Wacha nikutambue kwa sababu ya muda na nichukue nafasi hii. Pia MCA wa Mweki hapa anatuwakilisha sehemu nyingine, kwa hivyo wala wanajua yeye ni mfuasi wa vuguvugu hii, kwa hivyo hajakosa kuwa hapa kwa makosa, anatimiza kazi nyingine kule Orokarau, na kwa hivyo ametuma rambirambi zake. Na sasa mnikubalie nimwarike mwenzangu kutoka Kayobotore, Major Dong. Asante Mheshimiwa Gakuya. Our second deputy president, Archbishop Harrison, Bishop the newest in town, na washirika wote. Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi naitwa Major Dong Benjamin Gadhiru, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central mmeambiwa ni huko Kayole. Na niseme sisi tumefurahi leo Maina wa UTC ni undu wa gutwita igongona iniriri riaku, ni igongona riega, igongona ithaka, na twoka gwikira wira ati wira uria ukoretwo kiruta ni urutite wira mwega. Njuge kanitha ino yaku hari ikinyite, ungimirora uri hana nguragia ni kuria kana ni kungi, tondu ni kanitha nini muno. Nairobi ikinyite hari eno ikinyite tutetitwo na ndirenda iguo twitite uthiete uguo kahora na ni wira mwega urutite. Koguo Ngai akurathime, Ngai akuongerere uhote guthie na mbere na maguta macio waheo makorwo magutuguna ithue bururi no gatuhoera turi ithuothe. Ni njui ni murona haria bururi uri, bururi haria uri wi handu horu muno. Ndiendaga kuga ati ni njui mwatwirire tucagure aya mariho, na ndiendaga kuga ni ithue tweirire, no nyendaga tuge ni twahitirie ithuo, ni twahitirie ithuothe. Riu inyue mutuhoere Ngai atuhe mutongoria mwega, no ndagatuhe uyu wiho, tondu ciana citu, ciana cia Nairobi mani ciuragirwo muno. Ndio kana muramenya uguo, ciana ni inyitirwo migwate muno, na tutiacaguranaga nigetha ciana citu ciuragwo, tutiacaguranaga nigetha ciana citu ciekwo kidnapping. Jana hapa Olkarau usiku wanaenda kushika aspirant wa MP, wanazunguka na yeye, wanamwachilia saa 6 ya usiku, sijui wamemnyoa, wameenda kunyoa nywele. Sasa hii ni serikali gani? Are we here to be kidnapping our young men and women? For this country to go on, lazima tuhakikishe kura tumepiga na tumepiga vizuri. Angalieni maneno ya masomo. Mheshimiwa Janet Muthoni hapa amesema watoto hawaendi shule, maneno imeumizwa. And our second deputy president, tunakuomba vile umeambiwa na Maina, uendelee kushikanisha the opposition, tuhakikishe tumepata candidate mmoja wa kiti ya president, tuhakikishe huyu Kasongo tumepeleka nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki, tunawapenda, na sababu mimi ni mwanasiasa lazima nitawaambia harambee. Shukran Bwana Major Dong. Nataka kutambua sisi kutoka Machakos County, Bwana Kirema tu alikuwa ametumwa na Wafinya, na hapa vile vile najulishwa kuna MCA kutoka Mwea. Pahali ulipo unaweza inua mkono, hatuna muda mwingine. Na tukielekea kutamatisha, yangu tu ni kuongeza kusema ni jambo ya kukashifu sana vitendo za kuendelea kushika watu nyara. Na tumeona juzi kijana wetu kutoka pale Pangani juzi alitekwa nyara kutoka Orokarau, na vile vile akaenda kutupwa huko Umasaini. Vile vile usiku wa jana tumeona vile vile wamemkamata pia mgombea wa DCP kule Orokarau, na wakaenda pia kumtupa kule Suswa upande wa Masai. Na tunasema tumeona juzi rais wakiwa na rais jirani hapa akiambiwa ati achukue mbokora
na huyo mwingine achukue mbokora ya kupiga vijana. Na tutasema Kenya ni nchi ya demokrasia, na sisi hatuwezi kuwa level moja na Tanzania, na sisi tuko katika multi-party democracy, na tungeomba kwamba katiba yetu ifuatwe taratibu ili nchi hii ikae uhuru. Watu walienda msituni Mau wakapigana wakipigania uhuru wa nchi hii, na uhuru hii ni kumaliza na kupeana uhuru kutoka kwa mbemberu ambaye ni foreigner na pia mbemberu wa kujipatia mamlaka hapa nchini. Kwa hivyo katiba yetu haijui tena dictatorship, na hivyo tunasema kama nchi ya Kenya tungetaka kuona uhuru wa kila mtu ukitendeka, na tumeona jana huko Rift Valley pale jirani ya Nakuru, vijana wa Kenya Kwanza wakimkashifu kwa matusi rais ambaye amestaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Na tunasema hata kama rais amestaafu ni Mkenya, ana haki zake za kikatiba katika katiba yetu, na akona uhuru wa kuzungumza, na kwa hivyo hawezi kushikwa kama yeye ni mtu ambaye akistaafu hana sauti yoyote. Na tungetaka kusema watu wote Kenya wapewe heshima kulingana na katiba, na kila Mkenya apewe heshima zake. Nikimalizia ni kusema leo shughuli zimefana, na ndugu yangu Maina, ile kazi umepewa ni ya kulinda nchi, na umeambiwa pia uende kwa manchi. Kwa hivyo umetolewa kuwa kiongozi hapa, lakini pia umeambiwa ushukue ushukani, utembee nje na uweze kutumikia ulimwengu. Yangu ni kukuambia hiyo kazi Mungu ashakupashika, ifanye na usaidie nchi ya Kenya kutoka kwa maovu, usaidia Kenya kwa maombi. Hakikisha ndugu yangu Rigiji, kwa sababu unaona mara wanamwinda kama swara, na timu yake wako katika nafasi nzuri, na Mungu ameendelea kuwalinda, kwa sababu inakaa ni kama nchi hii tumerudi katika zile sehemu za mkoroni mweusi. Na ningetaka kumaliza na kusema sisi kama Wakenya na Nairobi tunaomba amani, na tunaomba vijana wetu wajiondoe kwa ile vuguvugu za mangunzi, ili kama ni nchi ya Nairobi ama jiji ya Nairobi iweze kufanyika kazi, na hiyo ndio barabara tu peke yake tunaweza kuwa na ushindi wa kujivunia utawala mzuri katika nchi hii yetu ya Nairobi. Ningetaka nimwalike Senator wa Murang'a, na nikimwalika sitarudi hapa, yeye ndiye atatualikia kinara wetu yeye akimaliza. Kwa hivyo nimepeana ushukani kwake ndugu yangu Nyoto. Pigieni Mheshimiwa Kakuya makofi. Basi Archbishop Harrison aliyetuongoza katika ibada hii, na bishop mpya katika mji, Your Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, viongozi wote mliofika hapa na wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anenehe. Gaidio shomuri gaidio mwenye gaidio ni jiunyu tu. Asante. Mimi nataka kwanza nichukue fursa hii to congratulate my brother and constituent, now Bishop Maina wa OTC, na mpenzi wake Reverend Teresia kwa kupakwa mafuta ya kuhudumia Mwenyezi Mungu kwa viwango vingine, na ninajua kwamba you will not let us down, kwa sababu Mungu wetu hashindwi. Nataka niseme kama hivyo ulivyoambiwa na Archbishop Harrison, erwo ni undu wa maguta maria hakwo ni guguka andu aingi kanitha-ini na indo nyingi, tutigia ciamukirire twa-ini ria Jesu. We receive in Jesus name. And Archbishop, I believe and I have faith that what you have prophesied is going to come true. Mimi, Your Excellency Bishop Maina wa OTC alisema jambo moja wakati vita vilianza dhidi yako. Akasema katika mambo haya yote augire kiundu-ini giki giothe, kihukanio-ini giki giothe,
Ngai arikorwo mwena wa rigathi na noguo gwathire na hau niguo ndamenyeire ati Maina wa OTC tiwe wiheage uhoro ni Ngai ukoragwa munete uhoro. Na mimi nataka nikwambie, tafadhali uendelee kusikiliza sauti ya Bwana. Usiwahi, kama ulivyosema, usiwahi kuongeza wala kupunguza yale ambayo Mwenyezi Mungu atakuonyesha katika ndoto, katika maono. Na nijue ugo ni guthii na mbere. Your Excellency, I'm here besides accompanying you kwa sababu mimi ndiye senator wa ushago wa Bishop Maina wa OTC. Ona karago no ni bishop no ni senator wake. Ona ko tutikoroko mweno mwage siasa no ndi mune agitio no ni jeshiragia ne agacoko na ithio mwena bitu. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mambo mengi. I just came, Bishop, to stand with you and your wife and the church. Na hari undu ungi Bishop auga ati guku ni gugukura na kugia kinyama shukuru ona thibitari andu a Ngai matungatagirwo guku magitungatagwo kiroho kana tiguo. Mimi nikimaliza niseme kwamba I forgot to recognize, with your permission, Your Excellency, huyu jamaa kuja tu kidogo dakika moja hadi masekunde, kwa sababu ni mheshimiwa aliyechaguliwa. Na si hivyo tu, juzi ametawazwa kama msemaji wa Wakorino, na yeye ni MCA wa Ngararia Ward, Gatanga constituency in Murang'a, Kandara constituency in Murang'a County. Labda neno moja tu tafadhali. Thank you muno. Our archbishops aria tuli nao, Bishop mweru muno Maina wa OTC na mutumia waku, na our deputy president uria towe twaikirie kura, na waheshimu othe na arata othe a kanitha uyu. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ndarugama haha mbere yanyu ni tondu ndi mwaria wa andu aria metagwo aroti thiini wa bururi uyu witu wa Kenya, na ndina kindu kimwe ngwenda kuga mbere yaku, Your Excellency, ya kwamba iko watu ambaye walikuwa wanasema wewe na Wakorino hamuna uhusiano, lakini ningetaka kutangaza, Meja Dong, ningetaka kutangaza nikiwa Nairobi, wewe na Wakorino ni kitu kimoja. Na niongeze ya kwamba mkutano ya kwanza ya kusidua zile tunaita SACCOS za Wakorino tulifanyia huko Orokarao, na wewe ndiye ulikuja ukiwa mgeni wa heshima na ukatoa pesa yako ili tuendeze SACCOS zetu katika hii dini yetu ya Wakorino. Kwanza nikwambie, wale wanasema hivyo sio wetu, kwa sababu ikiwa ni wetu wangekumbuka mahali tumetoka, wangekumbuka hata rais aliye staafu, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ile samba wazee wetu walienda kuombea huko Mafoko, yeye ndiye alilipa, akatoa pesa yake akalipa. Lakini kwa sababu wanataka kufurahisha rais ambaye ako mamlakani, wanamshukuru kama ni yeye amenunua hiyo samba. Ningetaka kusema ya kwamba yeye si yeye alinunua. Wakemwambia ukweli, waseme asanti, unataka kujegea sisi college, lakini samba yenyewe ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alinunua. Na ikiwa iko mtu ambaye ako na taswisi na hiyo maneno, anione nimwambie hata mahali pesa ilitoka na ni watu wangapi walienda kuchukua hizo pesa ili waende wakalipe hiyo samba, nitawaambia. Kwa hivyo wale wanaeneza maneno baya kuhusu Wakorino ati sisi na Rigiji hatuko njia moja, tunawaambia hivi,
ni wao wasio pamoja na Rigiji, lakini sisi sote Wakorino tuko nyuma ya Rigiji na tunaendelea kukuombea na utaendelea kuwa na veva ya kukubalika katika Kenya yote. Kwa hivyo nikisimama hapa kama mnenaji wa Wakorino, nataka kuondoa hiyo uhasama, niseme wewe ni wetu na sisi ni wako. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Simon Mwaura wa Mwea kutoka Murang'a, sub county ya Kandara. Mimi nimechaguliwa huko mahali inaitwa Ngararia, na hii ni mara yangu ya 3 kuwa kiongozi. Mungu ambariki na mtendee mema. Asante ndamwitikiria tondu ni mwaririria wa Korino na ni mu bishop wa Korino na ni eka wega ni gwikira uira gaithi ucio murigairio mwire ni urugo kama na thara wene mwire reke ni urugo kama na thara wene thara uria Uhuru Muigai wa Kenyatta atigire ahanda mundu ni oke ahande wake atigane na wa Uhuru kana tiguo no ngarake gweta mundu no mukamithe mutiake mumenya uria thia akiroraga thara kene haria kari agakama nako ndigokete kwa ndeto icio. Mimi nataka niseme kwamba nijiunge na wenzangu kusema kwamba sisi tunaendelea kukashifu kwa vikali sana vitendo vya utekaji nyara tena, na utekaji nyara ulikuwa umeisha mpaka rais wetu alipozuru nchi jirani ya Tanzania na akaambiwa ati achukue mkwaju, wapige vijana mkwaju pande hii na pande ile wapige vijana mkwanyi. Tunataka tumwambie Rais Samia Suluhu kwamba Kenya ni tofauti. Kama kuna mikwaju wapigane kule Tanzania, huku hatutakubali kamwe vijana wetu kutekwa nyara. Hilo tumekataa. Pili, ni makosa sana, ni dhambi kudanganya mbele ya watu na mbele ya kanisa. Tuliambiwa watoto hata wale ambao hawakuwa na pesa na wameitwa grade 10 wakaambiwa waende shule kama wana pesa ama wana pesa. Watoto wale tumeambiwa na expose katika Citizen, watoto wengi walifukuzwa nyumbani na viongozi na rais hajawahi kusema tena. Je, wale watoto aliosema waende shuleni hata wakiwa bila karo na bila uniform, je tufanye nini na watoto wako nyumbani? Na karagwere ya muriona na mundu ucio toni murata waku ureke muria umuria tondu ni waugire ciana ithe thukuru na itena mbeca ri na nä ciaingatirwo rä umurie na gĩtĩo Karangu, umurie ciana cie mũciĩ igwĩkwo atĩa. Mwisho tumekuwa na expose again on Citizen vile ambavyo wananchi wale walio na mapato ya chini wanakuwa overcharged na SHA kwa sababu ile means testing instrument inawaonyesha wakiwa watu wa viwango vya juu na ilhali mapato yao ni kidogo. So some citizens are paying as much as 10% of their income in spite of the fact that the law provides that you should pay 2.75%. Karago kiuria kiuona kiothio ni giomurie atwire ni ati akurathi. Na mwisho niseme hivi, sisi kiongozi wetu ni Rigiji na hakuna kitu kingine tunajua, na mahali atatuambia tupitie tutapitia hapo, and we have no apologies to make for having been born Kikuyu. Sisi hatuna mtu ambaye tutamwambia pole kwa sababu tulizaliwa wa Kikuyu, na we will protect Rigiji. Uhuru Muigai Kenyatta ni kiongozi wetu, tafadhali lazima aheshimike. And we want to tell anybody and everybody that we are ready to defend President Uhuru Muigai Kenyatta with our sweat and blood. Hatukuwa tumekuja hapa kufanya siasa, lakini ni vizuri tuambiane ukweli, ama si kweli? Sisi tunasema Uhuru Muigai Kenyatta tafadhali amestaafu, apatiwe heshima yake, na ana uhuru wa kusema vile yeye anafikiria kama Mkenya na kama rais aliyestaafu. So we want to tell them again, we will do everything possible to see to it that we defend Uhuru Muigai Kenyatta, led by His Excellency Rigathi Gachagua. We will defend Uhuru Muigai Kenyatta with our sweat and blood. Viongozi wetu wa makanisa, poleni kama tumezungumza siasa.
lakini muendelee kutuombea na kuombea nchi yetu. Leo nie ndikwenda ngerie hau na nĩ ndauga angĩkorwo nĩ ndahĩtia nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno, na koguo nĩ ngũthaitha mũkeri Maria thingo ciothe araika na atheru othe ona inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai witũ. Nataka nifike hapo na nichukue fursa hii kumuita kiongozi wangu wa chama, kiongozi wa Mlima, kiongozi wa Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Asanteni sana. Kutura jabaja ngoma kijaria ngakua Dena kijawaro muberu Yonana jamatwe omaria gatiro Amwena ya mamu magaduda. Asante sana. Thank you. Thank you. Tafadhali tuketi. Baba wetu Askofu Mkuu Harrison, our new bishop, Bishop Maina, and your wife Reverend Esther, maaskofu wote wale wamefika, viongozi wale wote wamefika, Wakristo wenzangu, God is good. And all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andu wa nyumba itu muliokuo nyumba no mwiyumiriirie ona ciathira kara ona twatiririo ni gathogo mukeyumia ona ni ndiumitie wa kahiti wa kairitu. Archbishop baba wetu, tunataka tuseme asante kwa hii sherehe ya kipekee ya kutawazwa ya Reverend Maina akuwe askofu. Tumesema asante, na mimi nataka niseme nimefurahishwa sana na hiyo sherehe vile umeiendesha. Wachana na hiyo maneno kwanza, hiyo ya wanda. Hapa tuko kanisani vijana. Vijana mpo? Vijana namuomba tafadhali. Namuomba vijana wetu kwa heshima. Tuko kanisani. Tuheshimu kanisa, tumheshimu askofu. Mambo ya vuvuzela tuachane naye. Hata wale wanasimama viti mumeleta hao vijana, muambie tuko kanisani. Hapa ni pahali ya maombi. Tutaenda kufanya mkutano huko nje, siasa ile kali. Kwa hivyo vijana tafadhali tuachane na mambo ya vuvuzela, tuachane na mambo ya filimbi, tuheshimu ibada ya leo. Mimi nataka niseme askofu wetu. Mimi nasema pongezi Bishop Maina na Reverend Esther, pongezi kwa kutawazwa na kuongezwa ngazi ya uongozi katika kanisa letu la Kristo. Mimi nilimjua huyu Reverend Maina, alikuja kunitafuta kwa muda mrefu sana. Na mimi niko na ushuhuda ya kwamba yeye ni nabii ya ukweli. Huyu Reverend Maina ya UTC alinitafuta nikiwa naibu wa rais. Akakuja akaniketisha chini. Akaniambia Mungu amenionyesha unapangiwa jama ya kutolewa kwa ofisi. Na kabla ya mwaka huu uishe utatolewa. Nikamwambia haiwezekani. Nitatolewa namna gani na huyu mtu nimemsaidia juzi? Akaniambia huyu umemsaidia ndio anakupangia. Na amepanga. Na Mungu amenionyesha itakuwa namna hiyo. Nikauliza atanitoa namna gani, na lazima kura iende pale bunge. Akasema hapana, wabunge wote watapewa pesa, watakutoa. Nikamwambia lakini hata wakipewa wale ya nyumbani ya Mlima hawawezi chukua pesa. Akaniambia hao wote isipokuwa wachache watakusaliti.
Huyu Reverend akaniambia watakusaliti mapema. Nikamuuliza hata ile ya nyumbani mbunge ya Mathira nilimfanya MP. Akaniambia huyu atakusaliti na akutukane wakiwa na bibi yake. Huyu Maina, huyu Reverend. Kwa hivyo mimi akiwa mnabii, I bear testimony to his prophecy because I have seen it. Lakini pia akaniambia hata ukitolewa usijali, ndio utapata favor ya Mungu na ya raia. Na akaniambia within 1 year utakuwa more popular 10 times than when you are in office. And the same has come to be true. Kwa hivyo sisi tunapenda watumishi wa Mungu. Na sana tunataka manabii ya ukweli. Kwa sababu pia iko manabii ya uongo. Si ndio? Juzi nimeona Wakorintho wameenda pale, mnabii ya uongo ametokea pale, anasema ati Mungu amemwambia ati Kasoko atakuwa 2 term. Kwa jina ya Yesu manabii ya uongo washi. Na Biblia imeandika vizuri kutakuwa na manabii ya uongo. Wale manabii ya ukweli wanajulikana. Manabii ya uongo wanajulika. Kwa hivyo tutaendelea kuwa na hawa. Tutaendelea kuwa na manabii ya ukweli na wale ya uongo. Kwa hivyo Archbishop Harrison, tutulie kidogo. Kuna jambo moja umemwambia the new bishop. Ukamwambia ile kiwango amefika. There are certain things he can no longer do. That is true. I also want to tell the leaders here. Mimi Rigiji, pahali nimefika. There are certain things I love doing I cannot do. Mimi napenda kuingia kusikiza Mugithi. Siku hizi nikiingia kwa Mugithi kuna haribika. The whole place comes to a standstill. And it's something when I was down there I used to do. But pahali Mungu ameniweka, I am not able to do it. So wale viongozi tutatafuta nafasi ya uongozi. There are certain things now you cannot do. You must carry yourself with the dignity and the office that you aspire or the office that you carry. And those were great words from the Archbishop to the new bishop. That there are those things that he can no longer do because of the office na ile nafasi Mwenyezi Mungu amempatia. Kwa hivyo Reverend Maina, mimi napongeza, nimeona huko na kanisa nzuri hapa. Sisi tulichangia kidogo siku ile. Tutaendelea kukusaidia. Endelea kuhubiri. Endelea kueneza neno la Bwana. Let your church grow. Naomba members work bishop, please support your bishop. A bishop is as good as the members of his church. A leader is as good as his supporters. For the bishop to be successful, the membership must rally behind him. Muunge mkono askofu wenu. Kwa hivyo sisi tumekuja kusema pongezi. Na mimi niseme vile MCA wetu yule Mkorino amesema. Rigathi Gachagua has no problem na kanisa ya Wakorino. Mimi nawapenda Wakorino sana. This is our true church. What I have a problem with ni William Ruto kutumia kanisa yetu ya Wakorino kutuaibisha. That I have a problem. Ile ya kuchukua watu si Wakorino na kuweka hao kilemba akina Moses Kuria. I have a problem with that. Hiyo ni kuaibisha kanisa yetu ya Wakristo. Simuliona Moses Kuria amevaa kilemba? Si jana alikuwa Olokalau? Alikuwa na kilemba? These are fake Wakorinos. Sasa ile nilikashifu mimi ni wale Wakorino wamesanywa wamepelekwa pale State House ya uongo. Wanachukua vitambaa ya waitu wanakatakata wanafunga. Moses Kuria funga kitambaa. Nani fu endeni mkachukue pesa. So mimi lazima ningetetea the true and genuine Wakorino in this country. Lazima ningetetea hawa. Na mimi niko na imani kabisa na kanisa yetu ya Wakorino. But I have a problem with the fake Wakorinos. Na mimi naomba William Ruto tafadhali. Mimi najua unatuchukia kama jamii. Umetuangaisha. Umefuta watoto wetu kazi KRA. Umefuta OSPDs wetu kazi. Umesema Wakikuyu wasilipwe pending bills.
umetufanyia kila kitu na ni sawa na tumekubali. Lakini hii maneno ya kuaibisha kanisa zetu hapa Mlimani, we have a problem with that. Juzi umeenda pale Gatundu North, umechukua wanaume, umevalisha kitambaa at ya Mothers Council. Kuaibisha kanisa ya Independent ambaye ni kanisa ya watu ya Mlimani. Juzi umeleta Wakorino, umevalisha akina Moses Kuria kilemba. Kuaibisha kanisa letu. That is why I have a problem. Na lazima niseme hiyo maneno hatuwezi kubali. Pia mimi niko na shida kwa sababu wewe ukichaguliwa ulikuja kanisani na Biblia. Ukasema umeokoka. Biblia kubwa ulikuwa unatembea naye. Sasa kanisa ya Kristo inavamiwa na wahuni na polisi under your instructions. Pale Mweki PCA wahuni na polisi walivamia kanisa la Kristo. Pale Kariobangi PCA wahuni wakisindikizwa na polisi wamevamia kanisa ya PCA. Pale ACK Wetima Church 12 police officers wakisimamiwa na Bete Maina na bwana yake wameumiza Wakristo pale kanisani. Hiyo maneno yote William Ruto, wewe ndio umepanga. That is where we have a problem. Hata kama uko na shida na sisi wanasiasa na wafanyabiashara wa Kikuyu, si wachana na kanisa zetu. Iko haja gani kuumiza watu kanisani? We have a problem with the attack of the Church of Christ. Sisi tulikuwa tumekusamehea kwa vile ulichoma wa mama na watoto 207 kanisani Kiambaa, lakini anytime you attack the church unatukumbusha hiyo maneno ya 207 na tulikuwa tumesahau. Kwa hivyo mimi nataka niseme, mimi kama kiongozi niko na jukumu la kulinda kanisa la Kristo isivamiwe na William Ruto na goons na askari, na hiyo kazi tutaendelea kufanya. Na mimi niseme, mimi sina shida na mtu yeyote, lakini niko na shida na wasaliti wa jamii yetu. Hata wewe ukiwa ni mhubiri na ni msaliti, msaliti ni msaliti. Ukiwa msanii na ni msaliti, wewe ni msaliti. Ukiwa mama na wewe ni msaliti, wewe ni msaliti. And we have a problem na wasaliti wote. Kwa sababu na nimeona sio MCA hapa kama hako hapa nimeongelesha yeye. Watu manyumba ya Wakikuyu hapa Nairobi ndio yanabomolewa. Na hiyo lazima watu yangu munisamehe. Hata nikiitwa mkabila, siwezi kubali mali ya Wakikuyu imalizwe Nairobi. Wanatembea na Ruto akibomoa mali ya Wakikuyu. Tutapatana na nyinyi kwa debe mwaka ujao. Wale wabunge wote na maseneta wa hapa Mlimani wanakaa na William Ruto akiangaisha jamii ya Wakikuyu, akiharibu biashara zetu, akifuta Wakikuyu kazi, akiangaisha jamii yetu, akivamia mashamba private hapa Kiambu. Na nyinyi ni Wakikuyu mnakaa na William Ruto, tutapatana na nyinyi mwaka ujao kwa debe. Katigwa andũ aitũ. Katigwo. Nyũmba itũ ĩraninwo ĩkanyarirwo. Indo citũ igacinwo. Tũrahĩtwo ta thia. Mũndũ ũyũ ndarenda gũtuona. We waragia ũguo tũraria mũtindaga nake ũkĩmũinĩra. Ũcoke uge atĩ Rigathi nĩ aratũhũra. Mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, andũ arĩa othe marakunyanĩra nyũmba itũ, acio nĩ othe ya rũrĩrĩ. Tondũ mũndũ ũcio ndangĩtũhotete, aratũhota nĩ ũndũ wa kunyanĩria rũrĩrĩ. Okorwo ndarĩ na andũ acio nĩ ndingĩmũhotete. Ndĩraremwo nĩwe tondũ wa kunyanĩria rũrĩrĩ andũ a nyũmba itũ. Na kwoguo ndĩrenda andũ acio othe marakunyanĩra rũrĩrĩ mũmekĩre rũri ta kagogo. Mekĩrwo rũri ta kagogo. Nĩguo manjĩrĩrio na MC ũcio uma haha. Na njuge niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ. No niĩ ũrĩa itagwĩka, ndigwĩtĩkĩria Ruto anine nyũmba itũ. Ndikũmwĩtĩkĩria anyarire nyũmba itũ, anine indo citũ, anine ciana citũ. Na andũ arĩa othe maceraga nake mararia ũguo ndĩraria, nĩtũkonana na inyuĩ mwaka ũyũ ũroka, nĩtũkonana na inyuĩ. Nĩguo mimi nikimaliza,
Nikimaliza niambie watu ya Kasarani. Hapa Kasarani tutakuwa na free and fair nomination. Na hakuna mtu, mimi Rigiji sina mtu yeyote napendelea. Nyinyi wote ni watoto wangu. Uamuzi utafanywa na watu ya Kasarani. Tunaongea saa hii pale Olokalau, nomination inaendelea, watu wamejitokeza maelfu. Kumeendelea uchaguzi, haijaonekana hata IBC inatakiwa ikuje isome kwetu, na watu ya Kalao watachagua mjumbe wao leo, na yule atapita kwa UDA is the next member of parliament for Olokalau, for DCP. So hapa niseme hapa Kasarani, chama chetu cha DCP hapa Kasarani, ati muko tayari? Ati nimesema nimesema pale Olokalau DCP nominations inaendelea, na yule atatangazwa mshindi wa DCP leo is the next member of parliament for Olokalau. Unajua hii watu wametuumiza sana, ndio tunataja hawa. Unajua UDA kwa sababu ya vile imetusumbua, kama sasa wanapanga wale askari walitupiga Wetima, wameingia Olokalau, walikuja jana na Betty Maina, waka abduct kijana naitwa Chohi kutoka Kinangop. Hawa askari leo wako Olokalau, ati wanapanga vile watakuja kusabaratisha watu ya Olokalau, wanangoja nyinyi. Pahali tumefika, sheigananishe kate. Hawa askari mlitupiga Olokalau, Wetima tukanyama. William Ruto akienda nyumbani, wewe na bwana yako mtasimama kotini kujibu yale ambayo mmetufanyia. Negwadwa ito. Edi kwenda gukiria hau. Gwenda kwira andu a Kasarani. Andu othe maigire kiama kia DCP. Ni mugakorwo na free and fair. Ni inyuĩ mugatua. Itua nĩ rĩao. Wale wote wanataka itua nĩ rĩanyu. Na ni inyuĩ twatigira. Mweke ũrĩa kwagĩrĩ. Kwa hivyo mimi Bishop mpya and your wife pongezi. Archbishop asante. The clergy asante. Continue praying for us and for this country. And mostly pray for the traitors in our community. Mungu wawaguze, wawache kusaliti jamii yetu. Na nikimalizia niseme Uhuru wa Kenyatta tigeshuha. Mimi niseme wewe rais, wewe unatuma vijana akina Sudi, akina Cheriot kutukana Uhuru Kenyatta. Wewe Ruto, kama kabisa wewe ni mwanaume, si utukane rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe. Why are you sending small boys? Mimi nimekuheshimu sana. Pale Olokalau watu walikuwa wamesema utaongea, nikawapembeleza ukaongea. Mimi nimeambia watu Mlimani wasikupigie kelele, waongeleshe. Lakini mkiendelea kutuma watoto kutukana Uhuru Kenyatta, I will have to reconsider that political direction. I'll have to reconsider. Because hata wewe kwa sababu ndio mwenye kutumana Uhuru atukanwe, hata wewe ukija si utakuta watu watakutukana. Mimi sikutaka tufike hapo. Mimi nilitaka tukupatie heshima mpaka next year umalize tamu yako, kwa sababu hiyo ndio katiba. Hata kama tuko na shida na wewe, tunataka upewe nafasi umalize, alafu tukuondoe kikatiba. Lakini ukiendelea kutuma hii watoto kutukana Rais Uhuru Kenyatta, hata mimi kama kiongozi I'll have to evaluate my previous advice to the community to respect you when you come to the mountain.
I'll have to evaluate and I'll observe in the next few days hawa watoto na watumwa wakiendelea kutukana Uhuru. Mimi mwenyewe nitatoa direction na vile nitasema itakuwa namna hiyo. Nimeona huyu Duale akisema ati Uhuru anasikia wivu ati ile kazi imefanywa. Sasa kazi ya kuharibu masomo, kuna mtu anaweza sikia wivu? Mambo ya kuteka vijana ya Gen Z na kuwaua, unaweza sikia wivu? Mambo ya kuharibu NHIF, unaweza sikia wivu? Ati Uhuru anasikia wivu ati Ruto kazi amefanya. Kazi Ruto amefanya ni kuharibu Kenya. Unaweza sikia wivu namna gani kama mtu ameharibu Kenya? Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima William Ruto, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. He handed over to you peacefully. He handed over to you a stable country with a working education system, with a working health system, where there was peace and security. In 3 years, you have destroyed all that. Just leave him alone. Wachana na Baba Gena aendelee kupumzika nyumbani. Just leave him alone because it's the right thing to do. Kwa hivyo ndiye kwenda gukiria hau, gwenda kuga thengio muno. Ngai witu amurathime, amwike wega, murore magukumia, amwararamirie mihaka, amugitire kuma kwi ndwari. Mĩciĩ yanyu ĩrĩa irathimo ihiana mbura njega. Thengio muno nyumba itu, asanteni sana. Asanteni jamani, His Excellency Rigathi Gachagua kwa hotuba yake. Tuweze sasa kurudisha usukani kwa kanisa ili watupe baraka na kutuongoza. Yago kirereria hotithetio nĩ Roho Mũtheru. Asante. Nĩ mwaigua wega andũ aitũ? Nĩ mwakena andũ aitũ? Nĩ mwaigua mũthamaki witũ nĩ atwarĩria? Tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega, tũkenete na tumuhoere muno, githĩ tiguo? Thank you. Ũhoro ũcio nĩ mwega na ũhoro ũcio nĩ mwagĩrĩru. Mheshimiwa, nĩ tũkwendete muno na andũ nĩ magũtĩĩte na nĩ magũtĩĩte na njĩra nene muno. Tũkwendete na ngoro citũ, ũngana handũ atungatĩri makindĩrĩtie ũguo, mahorerete ũguo, makwendete na nĩ makũhoyagĩra. Ona atungatĩri tu tondũ wa gũkirĩria nĩ mahũrwo rũhĩ rwega tafadhali. Nĩ ũndũ wa gũcenjia, tutanaingĩra kũnengera kanitha o rĩngĩ tondũ nĩ ngũcokia microphone haha. Ngwenda DJ ũnjĩkĩre rwĩmbo rũmwe rwa Njoroge James tondũ rero gũkũ nĩ hamwe na ithuĩ. Ũnjĩkĩre rwĩmbo rũmwe rwa Njoroge James nĩgetha tũinĩre rwĩmbo rũu rũmwe, no gwĩkĩra nuthu ũmekĩre mena chairman Ben Githae.
Matara, Madaraita Manene, Wonanio Yale, Hinya Moike, Yarubewana Roga Mienua, Wemorega Okiwatara, Kaisake, Morumo, Shito Shei Wake, Kaisake, Morumo, Shito Shei Wake, Thank you, DJ. Tuletee Bendi Githai, chairman. Tuletee Bendi Githai. DJ. Ndagika ĩmwe tondu His Excellency haha na ndanjĩrĩga tũreriganĩte mathiko-inĩ handũ na aranjĩra atĩ rĩu nĩ ndĩrathiĩ wega kuma ndatiga kuga ndĩna kĩrĩma gĩakwa na ngĩtiga kwĩranagĩra maũndũ na nginya ona inyuĩ githĩ mũtirakĩona nĩ ndĩrathiĩ wega niĩ ndĩroiga gũtũnjiguĩra na ritho nyonera geithia mũndũ high five ũmwe nawe ũmwĩre thikĩrĩria ũrĩa kũrerwo nawe ndũgathiĩ ũguo ũthũkie maũndũ. Ona Njoroge James ndĩrona ta arokire mwena ũrĩa ndoigire tũgũikara rĩu. Reke tũikare mwena ũrĩa ũrĩ andũ. Tũtigate ningĩ mũkanjĩra atĩ watwĩrire kĩũndũ na ndũrĩ. Thank you. Thank you. Asanti. Thank you muno chairman mpendwa Ben Githai, Njoroge James, asanti sana. Thank you. Muririkanaga na mheshimiwa Sofiga nĩ mũinire nĩ ainaga, mheshimiwa Maseno Ngari nĩ mũinire nĩ ainaga, na no nginya ndĩrĩmenya ũraini ngũmĩbanga. Na rĩu mheshimiwa kama wa mĩguĩ ũingĩre kwa ũini nawe ũkainaga ũrĩa mheshimiwa na maũndũ mothe mathiĩ wega. Bishop, maguta maku nĩ merũ mũno na atongoria nĩ marĩkia kwaria.
na riu mekurikia kwaria ni wega thikinya riu ringi ni akumetera baba na maguta meru na undu ucio korwo wi mwega nigetha hote kumenya ni ata hau hangi he guthie. Rekei tuhurire Bishop Ruhuru wega. Asante. Thank you. Gwiciria nikio mundu aheagwo mumutiri mukindekere to ni muthenya wa mbere ni nguriganeiro. No Ngai ni mwega ni tondu maundu mothe ni magira ni tondu wa hinya wake na tondu Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua he handu eguthiaga. Nyambe gucokeria ngatho nyingi muno gwitikira guka ona kundia. Undu ucio no wagenia muno. Mheshimiwa Mwago, Joe Nyotu na aria angi othe mukurehete Mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua, Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Na tundienda kumuhoera andu aria maima haria riu nguthia kuorota na ni njiriro ndikorotage. Sorry, nguthia kuorota na njiriro ndikorotage no nine mundu. Andu aria maima haria ni magiririe ni ane speech yakwa uria ngwendaga no tondu mathaa ni mathiete muno munjitekerie aria munjiroragira online na rucio twina githomo kinene muno guku kanitha-ini kia maguta meru tuhoere andu tuhore andu tukure andu to kigongona giki ni mui ni Ngai wakiheanira na njira ya mugambo akinjira thingiheanaga ndumiriri ni akandiha na nie miaka iyo yothe ndathiururuka 6 kanitha uyu tuwakite na miaka 3 no ndu wakitwo na miaka 3 ni kanitha wakitwo ni andu angi tutari tuona tutire twacemania ithuĩ twakoraga indo citĩtwo gũkũ na kũhĩtũkĩra maũndũ macio mothe na ndũmĩrĩri ciothe ndwarĩte ngathiĩ Meru ngathiĩ Kitale ngathiĩ Eldoret ngathiĩ kũndũ kũingĩ mũno na kũgĩkinya tũgathi tũgaikio thĩinĩ na tũgacoka oro rĩngĩ tondũ ndũmĩrĩri ndũngĩhingĩrĩria no Mheshimiwa reke ngwĩre Ngai anjĩrire nĩ akandiha na akandiha no ndũ itakamenya nĩ akahe kĩgongona kĩnene kĩrĩa gĩgatherema bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma nanja. Kanitha ũyũ tũtũmĩirwo kinya athũngũ magatũteithĩrĩria gwaka. Athũngũ ona angĩ nĩ mekwendaga kwaria twaga time mena kũu nĩ matũthikagĩrĩria mũno. Tũgatũmĩrwo andũ magatũitĩra mahiga magatũitĩra mũthanga. Ithuĩ tũrakoraga indo citĩtwo gũkũ thaa 8 cia ũtukũ. Na Ngai agatũteithia mũno atĩ mĩaka ĩyo 3 nĩ twakĩte kanitha wa milioni 40 na Ngai agacoka agatũnengere mũgũnda wa kanitha wa eka 3.5 tondũ tũrenda gwaka prayer center. Koguo mũgũnda ũyũ umĩte o rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Nairobi River ũgoka ũgaikũrũka ũgaturuma rũĩ rũrĩa mũgũnda ũyũ ũgacoka ũgathiĩ ũguo. Aya nĩ ngũrotire ũĩ mwathani ũndeithie rĩu ndũkĩnyitĩre rĩu ndanjĩrĩria kuorota mũtumia. Haya mũgũnda ũgacoka ũgathiĩ ũguo mĩtĩrĩ ĩthiĩte ũgacoka ũkaimĩra bara ĩrĩa. Mheshimiwa gũkũ tũrenda gwaka prayer center o tuonagia andũ tu magĩũka kũhoya Ngai. Nĩ njũĩ nĩ gwakagwo cukuru na gwekwo maũndũ maingĩ no niĩ ndĩraigua kwenda kũndũ gwa kũhoera Ngai. Andũ arĩa othe mũrũgamĩte na ithuĩ Ngai amũrathime. Tũgĩkĩra mabati Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua no atũtũmanĩire na tũgĩkena mũno. Mheshimiwa Amos Mwago o taguo. Mheshimiwa Ndindi Nyoro onake o taguo nĩ atũtũmanĩire. Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nake nĩ andũmanĩire. Kĩrĩa mwaneanire nĩkĩo rĩu kĩ haha. Ngwĩciria nĩ muona ndĩ mũhunjia mwĩhokeku biũ. Na rĩu ndĩrenda nĩgetha tũhore andũ aya na rĩrĩa twarĩ kũrĩa obici ndakũhe ciugo no kĩnjĩra nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrũmĩrĩire mothe na Ngai akũrathime. Ndagĩcoka Ngai akĩnjĩrĩra na ciugo iria rĩu ngwenda ũrĩthiaga ũgathikĩrĩria we waigua maũndũ maingĩ harĩ ũgathikĩrĩria hwaĩ-inĩ kana kĩroko. Na rĩu tũrĩgwĩtaga Rigiji tũgagwĩta Rigathi tũgacoka tũgagwĩta Jefitha tondũ Ngai aheire ũhoro waku ũgerekanĩtio na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jefitha. Ĩtiguo na rĩu nĩ ngwenda ciugo icio nĩgetha ũcithikagĩrĩrie ngwenda rwĩkĩro harĩa ũthikĩrĩrie ciugo icio wone itwarĩte na maũndũ marĩa mothe. Koguo niĩ nipatie maiki mzuri na ikibie kidogo.
Yes, ane. Mugutu itaga niki inyui na microphone. Mutu heage microphone ta ici. Rwimbo ru twaranite na maundu maria mari ho na ni Ngai wanjariirie ndarikia kuma kuria Karen. Na reke tuigue rwimbo tu. Rucio ni ngaheana speech wega na maundu mau mangi ni njui no meguthi wega. Atungatiri rugamai mwenyirithie tuhure ruhia. Wendo muthikiriria ciugo na haria kuria Ngai anjerire njike. Ongeza volume. Tupe volume ya wimbo. Haya, weke yake ile reketini na ligiji. Niwe njabitha bitu. Kama ikarire ya zemage kumena, ngatine tu. Haya. Kia mwisho. Tondu turia twaigire njabitha. Ni mwana wa mumarae. No tutwaigire athia gacario. Nigetha okia tũhonokie. Never disappoint us. Wikisha hapo. Watuirie tukainaga rwimbo kwagĩa stress onayo kainaga rũu nigetha ndenda mũrũgame haha nigetha tũmũhoere nigetha tũmũhore na tondũ maiga he handũ mekũguthũkaga tũkwenda mũkuhĩrĩria haha. Asante.
nguhoya bishop archbishop amuhe kirathimo muthie niguo hoye tu na baba witu niwacoke agwete ciugo iria kugwete tu na Ngai amurathime na mwike maundu mega ni tondu wa Ngai. Ngai tuhoe we Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo twagutia mwathani na tukwambararia tondu wa wega waku na hinya waku kuona ithe witu ni utureheire ndungata ici mwathani wa murite nigetha itongoragie bururi wa Kenya ona nigetha mwathani matwaragiriria baba ndakuhoya mwathani itigera kumaririkana no meke maundu mega mwathani ni tuwi ni kuri hindi mageragira maundu maritu mbara-ini ona kumena na guthinikania mwathani no ni tukenaga baba roro tondu rira twathie maru-ini ithe witu ni witikiraga kuigua mahoya maitu baba ukamahonokia mbara-ini ciothe na mageri-ini mothe mwathani ithe witu andu aya baba mwathani marathime no meke maundu mega matongoretio ni mheshimiwa deputy president Rigathi wa Gachagua mwathani na aria othe me thutha wake marathime no monekanire no matuge no tugi waku ni tondu we wi Ngai uyu ni mheshimiwa uria ithe witu Rigathi wa Thuriru no ni ati Ngai waria mari muoyo maundu maya mothe ithe witu ni wa moyo na no uria gukarikiriria ona ri mwathani ithe witu ni uria kurikiriria ithe witu baba twagikuhe witikire kugia hamwe na ithe witu na kumeka maundu mega ni tuwi ni kuri na cira uri igoti-ini mwathani ndakuhoya baba itigire kumuteithia ona kumuiguira tha baba kuria guothe mwathani ithe witu baba ageirwo kihoto mwathani urotuma kihoto kionekane ni tondu we Ngai waragia mana kihoto na kiria giothe ithe witu kiana ithe witu Ngai maria mothe manekirwo nduma-ini mwathani ni ucokaga ukamaguria twahoya uhotani waku ona maundu manene ithe witu miturire-ini yao ni tondu we wi Ngai mwega ni kuri na ite maretha baba amwe ni athure mwathani angere ithe witu ni maretha ite matie marugama na angi manarugama makaga othe mwathani twamaiga moko-ini maku ni tondu we wi Ngai mwega ni turaiga ona mheshimiwa Kamau wa Migwi haha ni tondu atumitwo ni mugathe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta mwathani uromuririkana ni baba witu wa gututaraga manyitanire na Rigathi wa Gachagua mwathani uromwika maundu mega ario kuri ari baba o hamwe na kiama kiria makoragwo nakio mwathani urotuma nyitanira kiama giki kia mheshimiwa Rigathi ithe witu Ngai na kwage mbara ona kana rumena o ruothe nigetha ithe witu umahe roho waku ona hinya no hoti waku matongoria ni tondu we wi Ngai mwega ithe witu twakihoya mwathani twina waigua ni uwika maundu mega Uhuru Muigai wa Kenyatta mwathani murathimage mutugage no tugi waku mwathani ithe witu ikiraga ngoro yake hinya urotumende bururi wa Kenya na rurire rwa mwathani ni tondu wi Ngai mwega na rugo ni gutwahoya mwathani tutanakwira wendo kumahingia ni tondu we wi Ngai munene na ni thiini wa ritwa ithe Ngai ni amuriu na roho mutheru twahoya ona twetikia amen. Kei archbishop amugwetere kirathimo riu tondu uyu niwe twahaka maguta umuthi ri niwe kuhaka Rigathi tumaguta tunini nigetha atongorie ruriri na atongorie na hinya. Jehova Ngai uria urathimanaga arokurathima arogutuga no tugi waku twanathima ruini tukaguthaithanirira thuikienda muoyo waku twaiga riu twi ndundu ya thinjiri Ngai hamwe na ungano wa andu a Ngai ati kumagia no muthi mbara ciothe na magerio irokinya muthia maguta maya marotuika ma kirathimo thiini wa ritwa ria ithe Ngai ria muriu na roho mutheru twana twetikia aya jonyo tukangugutie rathimo ni Ngai na gwike maundu mega ukawe tumbite kunene muno gane kairitu gaitu nagateithiria muno kuria huruma ni wega muno. Viongozi wetu, ningependa kuambia tunafurahi sana wakati mnaenda kanisani kuombewa, maana hapo bereni watu wote walikuwa wanaelekea kwa washawi kwenda kufanyiwa ibada, na wakati wote mnataka kuombewa, kujeni makanisani mwetu tuwaombee, na tunaomba ya kwamba mpate hekima ya kuunganisha watu wote, mpate pesa zote mnataka kupata, ndio mfate kufanikiwa kwa kazi hii yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. We ni murona bishop ni atukire general na maguta mundu raigwa ni arabatara ahutio leke atogoria mahutio na tumaguta tondu Ngai ni mwega, Ngai ni mwega, Ngai ni mwega. Tene mathiana kuria kwa indo citari njega, we heana njira hau atongoria tumone njira ya kuma na iturirwo ni kabura gakuga Ngai ni akena, Ngai ni akena ni igongona riu tugia na gacira hau atongoria tumage na njira
Dama mara hadi Claudi lama ya ta. Asante. Ucio nĩ Ngai ucio wage migongona rĩrĩ na rĩthakaria na rĩrehe atungatĩri aingĩ. Mheshimiwa Mathaini wahakwo maguta wega cokerithia aheshimiwa itu nĩ gũthiĩ mathiĩte nĩgetha na ithuĩ tũtigwo na igongona rĩgĩthiĩ na mbere wega. Andũ tũmenye ũrĩa tũkũrĩa na ũrĩa tũkũnyua karangũ bara nĩ na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Na mbura nene nĩ andũ a Ngai na Mwathani no areka wega nĩ kũmiuria. Haya nĩ ndamba kũrenga andũ rĩu abai mũtige gũka. Nĩ ndamba kũrenga andũ nĩ tũkũmũhe ihinda rĩu nĩ twarenga andũ sai tutawaita na nĩ kũruge mũno bas. Acio nĩ iganu acio angĩ nĩ tũgũkũhe nafasi ya harĩa rĩu ũkũmahakĩra. Thank you. Okay, sawa nĩ tũgũtangatha. Bishop nĩ arandirikania atĩ kwĩna andũ maramũtũmĩra message makiuga atĩ matihotete kũheana iheo ciao. Na tondũ nĩnyuo marandĩka message rĩ, kanitha wa born again wa taũni na wa gũkũ, mũndũ wothe wa kanitha wa born again rũgama na igũrũ. Na nĩ ihenya nĩ mũrutĩte wĩra mũnene na nĩ mũsupportĩte Bishop abohorere aboikare thĩ na mũrũgamĩrĩri waku Reverend ũrerwo wambe ũcoke gĩtĩ-inĩ tondũ andũ matirĩkĩtie kũruta wĩra wa Ngai. Kanitha wa born again nĩ mũrutĩte wĩra mwega wa gũsupport Bishop na nĩ njũĩ ũmũthĩ mwĩna iheo iria mũharĩrĩirie. Umerai haha mbere mwambe muono na mũhũrwo mbica na tũharakishe. Bishop nĩ inyuĩ eroreire mumĩre haha mbere mũhũrwo mbica njoke njoe indo cianyu. Mũndũ wothe wĩ gũkũ na ndaheanĩte kĩheo gĩake no ngũmũhe kanya kau nĩgetha tũhote kũrĩa rĩu andũ marĩkĩtie kũruta iheo. Nĩ heo handũ ha gwĩkĩra mbia tondũ ndikũhingĩrĩria ũndũ ũrĩa mwega. Nĩ heo handũ ha gwĩkĩra mbeca. Umirai hau born again mũtiumĩre. Very good. Kũhingũra biũ. Asante. Eni. Ngũrũgama kenjoke haha ũka haha kaige haha. Asante. Bishop nĩ ngũmwĩta abai moke born again yothe ũkai. Bishop Jane kawathiĩ. Eni gũkũ irio nĩ nyingĩ, ngũkũ nĩ nyingĩ, thamaki ciothe. Andũ a born again mũndũ wothe ũtaheanĩte kĩheo gĩake na nĩ ekwenda kũheana kĩheo, tafadhali ihinda nĩ rĩrĩ. Bishop gwenda ũgwe haha thĩ ũhũrwo mbica na andũ aya marĩkia kũnengera indo. Andũ aya marĩkia kũnengera indo ũcoke ũgwe haha thĩ mũhũrwo mbica nao tondũ ũguo nĩguo wega. Na nĩ mũroka kahora mũno, tigai gũbanga tarĩ raini. Abai mũgarũrũke ũũ. Bishop ndarĩka ũndũ wothe reke arĩkĩrio haha kĩambe athondekwo kĩambe nĩ kuohoka no nginya mũrore ũkarurumia rwĩmbo rũu nĩ rwitũ twĩna mũtungatĩri wa Lawrence na nĩ athire gũkũ ngĩrĩkia haha twambe tũrũthece. Andũ aya amwe nĩ mathiĩte na tigũthiĩ nĩo marabanga maũndũ gũkũ makũrehera iheo ciao na nĩwe nĩ marutĩte wĩra mũnene. Rĩu thaa ici nĩ gũtindĩka maratindĩka iheo iria marutĩte.
mari kioguo ningucoka nguhe rutha uhurwo mbica nao riu kuruga moha ni maneyage ningucoka menye nake mundu wa mbica uria wi haria ni arithiaga arorete ici nä 70,000 ya kanitha nä OTC kana gå kå okay 70,000 rä u ici ingä nä kuongerera mekuongerera na no no marae na budget ya milioni 3 no marutä te ukaimongeria kä ndå kä nini kä nini musiende picha mnapigwa thank you ciringi ngiri ukaigarĩtwo nĩ ũndũ wa mbica ĩrĩa chairman thank you ngiri ng'ima maitũ no ekĩra so amwĩhoko ngiri ng'ima ũkaihenya ihenya thank you ũrĩa wĩna cio ũkaihenya ni nginya ũrĩa gũikia na thimũ Susan Kaja asante sana thank you na no mũrutanie nginya bahaca-inĩ tondũ mũtigakehere bishop wĩra mũritũ wa gũthiĩ kũrutania bahaca 2,000 5,000 5,000 2,000 mũndũ wa kamera nĩ ũrarora tondũ tũkarora wega mũno thank you asante thank you fafa thank you mam asante thank you mũndũ wothe wĩna kĩheo mũkareka ngarora asante sana brother mũndũ wothe wĩna kĩheo na no mũkarutania bahaca-inĩ mũtikamake bishop ndagagĩthiĩ kũnoga nĩ kwambũrutania bahaca 4,000 thank you 3,000 asante chairman thank you giringi mana wewe nĩũrutĩte wĩra mũnene mũno gũkũ mwathani akũrathimage mũno thank you mũno cũcũ witũ wa kũrĩa gwitũ man na irio nĩ nyingĩ mũno irio nĩ nyingĩ 500 asante thank you ndĩroya ũguo nĩgetha mũndũ ũrĩa wa kamera nĩ inyuĩ arorete asante ũkonekera ũkĩnengera thimũ ĩyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wa kamera thank you brother ukai mũndũ ũtarehete ihenya thank you kiringima asante nĩ wega biũ mũndũ ũtarehete oke ihenya nĩgetha andũ marĩa andũ nĩ ahũtu na irio nĩ gũbangwo irabangwo tũrĩe nĩ njega asante thank you tũrenda tũthiĩ kũrĩa rĩu irio tũrĩe tondũ irio nĩ gũbangwo cirabangwo haya we twĩkĩrĩrei namba harĩa ya M-Pesa ya paybill twĩkĩrĩrei namba harĩa tondũ ũguo nĩ kwagĩrĩire one ũguo ĩyo nĩyo yagĩrĩire mũno thank you asante sana wĩkuo ithatũ nĩ njega ngiri nĩ njega na mũgakũnjũra ciothe ciũke gũka ndegeririe kũmena mũrutania bahaca nĩ mwagire ĩno nĩ family ya Gĩcamba yothe Gĩcamba Gĩcamba tukĩoina mũno na rĩu haha maũndũ matigĩũkĩte wega mũno thank you asante ngiri ithatũ thank you ũhoro ũcio nĩ mwega ngiri ũkai nginya mũndũ wothe wĩ gũkũ kwenda gũsupport thank you ngiri nĩ njega kuna mwingine watu wa kanisa bishop gwenda wambe ũhũrwo mbica na andũ aya nĩgetha mambe mehere aya angĩ nao marehe indo ciao thank you mũno my brother indo ciaku ciagĩũka family yarehe ciothe wa Gĩcamba rora witũ ndatũrekagia gũkũ wa kũrĩa Embu thank you mũno mam wa Gĩcamba na mahana mũno thank you ngiri ithatũ thank you eni kaingĩ gĩtiga iheo ici thank you mũno my sister asante sana mami kaingĩ gĩtiga nĩkĩ nĩ kamunya wa mwĩki asante kuna mwingine hũrwo mbica ĩno mũtikambe kũrehe nyamũ ĩyo nĩ ngũmwĩra harĩa mũkũrehera ndagĩka ĩmwe amba ũhũre mbica ĩyo haha mwenye napiga akapande juu ilikuwa imehang ni ngapi asante nimeziona kaa hapo watu wa kanisa wapigwe picha mũtikambe kũrehe ndagĩka ĩmwe nĩgetha he andũ aya angĩ kanya marehe indo ciao tũhote gũthiĩ na mbere karangũrerwo ndũkageria gũthiĩ eha karangũrerwo nĩ bishop ndũkageria gũthiĩ ihenya
haya bisho ya kiriko guo mundu ungi wothe uma na kiheo kia bishop ndukaigete kuma na andu aingi muno ati riu ndukurehe angikorwo ni ugubangite na ni ukwendete kumutuga uka abai muikare thi rugama ha bishop nigetha tuhoe ni ndamera ariku aya ndamba kumera matiga botige na wamba uke haha boti bisha nigukwira haria bisha ikuhurirwo baba te haha tutirikitie tondu kwina iritu taya marathira mbere na kurehe ito mundu wothe wi guku nena kiheo kia bishop ni arehe nginya watuma na thimu rora haha ikara undorete mutikambe kwira bishop undu ungi thaa ici mutikambe kwariria bishop icio ni ciringi 3,000 kuma kwi Reverend Kega wa kuria Kiganjo. Thank you muno Bishop Wamwe. Thank you Archbishop Jose ni ongerera 3,000. Thank you muno mam ciringi 1,000. Rehaga ndicinyitaga ndicigana ici rora haha ici ni ciringi 10,000 na ni hongererwo 1,000 uyu ni John wa Githomo ni ongerera 1,000 ni 1,000 ni ongererwo ati kwa sora iga wega ati andu roho wakwa chiarete wa mso ni mundu wothe wina kiheo ndirenda gutiga mundu ona u lehe mam nikumwita nikumurekereria ke hau nikumurekereria ikarayo haha nikumurekereria mundu wothe wina kiheo ndirenda gutiga staki kuacha ndatigia ndagika 3 tondu ngoimeno yana yano ndahingo horo cio mundu wothe wina kiheo ukuigua gati ni ekwenda gutiga tariu murugamiriri waku ninge ni igua ni ekwenda gukuongerera 5,000 mundu wa bisha korwo haha ino no nginye huru thengi muno Bishop wa Hato Hosea ni iga ni gukuongerera 5,000 ona arutete wira munene ucio wa gukurugamirira asanti thank you icio ni ingi 500 asanti keireho tu keireho biu thank you keireho tucoka maturie iyo ni ngiri ingi iskuo iyo ni ngiri ingi thank you ni ndiraiga no thank you ndirahota kuga undu ngitiga thank you ni ndiraiga o thank you ndiraiga o thank you andu angai na tokare turia riu ni no ngiri ingi ingikigiriria mwanake ta uyu atia arehe bia na nuona ene atuma ngiri haha na ongerera ngiri ingi haha ino haha ni mpesa neno stia gikinya 5 eni tariwe no ni ngiri ingi maji trials no le magwika wewe mundu wa bata muno we riu ninge ni bisha yo hura bisha yo ni afata akuongera 10,000 ciringi 10,000 ndingihingiriria maundu ta maya tariwe no arogongo na ni MC eni no menye ugikinya haha oguo bisha yakorwo ihure ihurirwo tene icio ihuritwo mundu agikinya hirako ihuritwo higa picha wewe twende andu aria mundu wothe kwenda gu support ihenya o ni muini tu akore kiria zima mani no amumenya etagwo irimu wa Canopy ongerera 1,000 hey Jemima nduke Jemima nejo ihuri tutaitha 3 ucio ni akuongerera uyu nake ri etagwo mutha ne 1,000 uyu askofu andu matioke manengere indo andu moke marehe iheo ciao bas tato Bishop aya muira Bishop atume haria ri agitumaga ri ege kiheo ki haha tutikanyitanirie maundu maingi rita rimwe tutikanyitanirie maundu maingi rita rimwe aya matuma abai mutume tondu mwaki ambata
Geithia mutungatiri Kamau. Ndona ciringi ngiri igiri na nĩ cia kinya. Nĩ hega. Bishop ciaku nĩ ciathie? Thank you. Ndenda kũhingũrĩra rĩrĩ. Ulikuwa tu huku. Piga hiyo, piga hiyo. Nimeiona. Asante. Asante. Ndenda wamũkĩre ĩno. Nĩ maũndũ. Na rũciũ ngĩthiĩ kũnengera bishop. Rũciũ gũkũ kwĩna gĩthomo kĩnene mũno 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 mũno. Na nĩ gũkahakanwo maguta. Nĩ tondũ ndanahota kũhaka na maguta ũmũthĩ. Rũciũ gĩthomo nĩ kĩnene mũno gũkũ na mũgetĩkĩra gũka. Na ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene. Na niĩ ngahunjia kana ndirĩ ndĩramũrwo. Okay. Hau hatuĩka atĩ mĩrimũ ũrĩa Ngai amwathire akahoera mĩrimũ na macira na cioho. Ĩtiguo bishop. Nĩ wega andũ aya mathiĩ moĩ. Tũgakorwo tũkĩhoera mĩrimũ, macira na cioho o ciothe. Ũguo nĩguo erirwo amũrwo ageka. Ũguo mũthenya wa rũciũ ndeto ĩgakorwo ĩ njega mũno gũkũ. Ndenda wamũkĩre. Okay thĩ. Akuja chini. Oh, sawa. Okay, okay. Yeni. Acio nĩ atungatĩri a gũkũ. Haya, shikilia DJ tutangaze hii. Acio nĩ atungatĩri a gũkũ othe. Maiga nĩ megũtuga bishop wao. Maiga nĩ mekũmũtuga na ngoima. Na rĩu ndeto ĩyo ĩkĩrĩ o njega. Na nĩ eka maũndũ o kĩgongona-inĩ guo nĩ arathimwo. Ndeto nĩ njega. Picha hiyo. Ipiche. Umepicha? Safi. Kila mtu amepicha. Watane umepicha. Rĩu nĩ njega. Ũkũmĩneana atĩa? Ĩthiĩ nakũ? Bangai hau ũguo. Irio nĩ cikũhoeirwo. Na ndĩretĩkia tũngiuma tũthiĩ harĩa mwena ũyũ. Haha. Twaimĩra haha tũingĩre haha. Nĩtiguo? Oh, bishop abo habe haha. Bishop Maina wa OTC. Abo wabata handũ atahe na andũ marenda gũkuona. Kwĩna andũ marathiĩ na mbere na kũrehe iheo ciao haha. Abata haha. Bibi nĩ ciagwa. Kunaye mtu mwingine? Hena mũndũ kũrarehe kĩheo gĩake? Ũrĩa ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ. DJ. Haya, ũrĩa uma na rũgano. Ka history kanini ka bishop, rĩrĩa arĩ pastor, reverend na kĩ no twĩkĩrĩrwo harĩa. Rĩu tũthiĩ na mbere na kwĩrorera tũkĩrĩaga. Irio nĩ nyingĩ. Ĩyo nĩ ngiri ng'ima kwĩ mũtungatĩri wa gũkũ. Kuna hii ingine. Lora, brother haha nĩ ongerera ciringi ngiri igĩrĩ. Ameongeza shilingi 2000. Wapicha kwa wapi? Nĩ irahũrwo. Haya, amepiga. Ndio hiyo. Kama kuna wengine pia. Kama kuna wengine. Lehe, mam. Lete. Timu ya Askofu Nabii Wilson. Leo ikiwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Hebu shikilia niseme kitu. Siku muhimu ya Askofu Nabii Wilson. Hebu shikilia niseme kitu. Thikĩrĩria haha bishop. Ndĩrenda mũndũ wothe rũgano rũrĩa rwĩkĩrwo niĩ njige kwaria. Niĩ njage kwaria. Mũndũ ũkwenda o rũgano rũgĩthiaga na mbere. Ũrĩa ũraheo kĩheo, ũrakũhe kĩheo, magoka magĩkũgeithagia. Githĩ tiguo? Rũgano rũgĩthiĩ na mbere. Nigetha ndikae kwaria. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Irio si ukore. Haya, leke hiyo jeho haha ũguo. Nigetha andũ othe moe nĩ sawa, ndeto ĩyo nĩ njega. Tuweke DJ, tuweke.
Leo ikiwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka wa 2026 ni siku muhimu ya Askofu Nabii Wilson Muthondu alias Maina wa OTC, ambapo anawekwa wakfu katika ofisi ya askofu. Je, Askofu Maina wa OTC ni nani? Leo tunaangazia maisha yake, safari yake ya kuhubiri na pia ile ya unabii. Askofu alizaliwa katika kijiji cha Kiangagi Kiharo katika kaunti ya Murang'a, akiwa mtoto wa kwanza wa Julius Irongo na Grace Muthoni. Askofu Maina wa OTC alisomea shule ya msingi ya Kiawambau, na alipoona kuwa nyumbani kwao kulikuwa na shida za kinyumbani, alitorokea mjini Murang'a na akajiunga na Chokoraa. Baada ya kukua Chokoraa kwa muda, alienda Maragwa ambapo aliajiriwa kazi ya shamba boy kwa muda wa mwezi mmoja, na baadaye akasafiri kwenda Nairobi. Alipofika Nairobi, alipatana na nyanya yake ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuuza mahindi Gikomba. Wakaanza kuishi na yeye na kufanya biashara pamoja. Baadaye alijisimamisha na akaanza biashara yake ya kuuza vitu ndogo ndogo, na hapo ndipo aliokoka katika dini ya Akorino na akafungwa kilemba. Askofu aliingia katika sanaa ya mziki kama mwanadensi katika nyimbo za wasanii wengine kama Simon Kenywa na pia Sauro Sauro, na kupata umaarufu sana. Wasanii wengine aliocheza kwenye nyimbo zao ni kama Elizabeth Nyambere, Dancas Gethua miongoni mwa wengine. Alipopata umaarufu katika usanii, akaajiriwa kazi na waimbaji ya kuzunguka mijini na masokoni akiuza kaseti za nyimbo zao. Wakiwa Nairobi, mara nyingi walikuwa wakipatana OTC, na hapo ndipo alibandikwa jina Maina wa OTC. Hapo Mungu alianza kumtumia watu tofauti asiowajua wampe ujumbe kwamba atakuwa akitabiria nchi na mataifa ya ulimwengu. Akiwa kwa biashara ya kuuza kaseti, ndipo alipatana na mpenzi wake Esther Wajiro, na wakaanza kuishi pamoja huko Mukuru kwa Ruben, nyumba iliyokuwa ya cartons, waliokuwa wakilipa shilingi 95 pekee. Baadaye alijiunga na biashara ya matatu kama makanga kwa muda, na kisha akaingilia biashara ya kuuza CD. Ikawa ngumu na akarejea biashara ya matatu tena. Akiendelea na biashara zake, ndipo alipewa ujumbe na Mungu na kuagizwa ajengee Bwana hekalu ambayo itaokoa watu wengi, na hapo ndipo alianza kuenda sehemu za kuombea kama vile Katoloni na Mispa Nakuru akifunga na kuomba. Askofu Maina wa OTC alizidi kunenewa kuhusu kuanzisha kanisa, na sababu hakufikiri anaweza kuwa mchungaji, alitafuta wachungaji watakaomwekea kanisa, lakini wengi walikataa, na hapo ndipo alianza kanisa lake la OTC mwaka wa 2009. Na mwaka huo huo wa 2009 akawekwa wakfu kama mchungaji na aliyekuwa askofu wakati huo marehemu Stanley Geshuru, na akampa kava ya kanisa na likaitwa The Akorino Gospel Church. Mnamo mwaka wa 2012 marehemu Archbishop Mungai akatumwa na Mungu kwa Askofu Maina wa OTC ampe jina la kanisa Born Again Christian Church, na akaamrishwa agharamikie uandikishaji wa kanisa hilo. Askofu Maina wa OTC aliendelea kuhudumu kama pasta hadi mwaka wa 2015 ambapo aliwekwa wakfu katika ofisi ya Reverend na Archbishop Benjamin. Siku hiyo hiyo pia ndio ilikuwa siku ya harusi ya Askofu Maina wa OTC na mke wake Esther Wanjiru. Mwaka wa 2016 serikali ya kaunti ya Nairobi ikapitisha sheria kwamba kanisa zote zilizokuwa zikihudumia open air sio halali na ziondolewe. Hapo Askofu Maina wa OTC na washirika wake wakaanza kukamatwa wakipelekwa kotini, na mara nyingine wangewekwa kwenye vituo vya polisi hadi jioni na kisha wangeachiliwa. Waliendelea kuhangaishwa kwa zaidi ya miezi mitatu hadi wakati aliyekuwa gavana wa Nairobi wakati huo Evans Kidero alipoita Askofu Maina wa OTC na kumpa barua ya kuendelea kuhudumu katika kanisa lake la OTC. Kutoka mwaka wa 2017
Askofu akaendelea kunenewa sana na Mungu, akawa akiandika jumbe hizo kwenye makaratasi na kuzisambaza usiku, na wakati mwingine alikuwa akikamatwa na polisi. Na alipoona jumbe hizo hazifikii watu kwa njia inayostahili, akawa na wazo la kurekod video, na wakati huo alitabiri kuhusu ugonjwa wa saratani. Wenye akoretwo akijariria iguru rigie murimu uria wi bururi wa Kenya wa kansa, na Ngai akamenyithia, Ngai roho Ngai akimenyithia ati ti murimu ni kigongona kia ngoma gikorwo kihanditwo bururi wa Kenya. Riu ni ndigwa roho wa Ngai ni ajaririe na ni akoretwo akijariria kwa ihinda rirathio kuthira ota mwaka na mieri uguo, na ngaigua roho wa Ngai ni atengeretie muno, na ngaigua ngirondore ndumiriri ino. Video hiyo iliwekwa kwenye mitandao na ikasambaa sana, na hapo ndipo alianza kupeana jumbe zake kwenye mitandao. Mwaka wa 2018 Mungu akamnenea kuhusu janga litakalo ikumba dunia nzima. Ngai de kurora kana wi gitonga kana wi muthini, Ngai araiga ekuhura andu na miena yothe. Ndakwira atiriri yutingira mwaka uyu Ngai aranjirire riu andu macuthiririe mwaka uyu kuma muthamaki kinya uria munini metereri ihura ria Ngai. Askofu Maina wa OTC alisikitika sana, akaanza maombi, akazunguka sehemu tofauti tofauti akipeana ujumbe huo, huku akiomba akiwa amevalia magunia, lakini watu hawakumwamini wakati huo, na alivyokuwa akizidi kuomba ndivyo ujumbe huo ulikuwa ukimjia. Hebu tushikirie tu kidogo kushikiria tu okunyitirira tu hanini, okunyitirira tu. Andu a irio tafadhali, andu a irio ni mutuigire muno. Ni ciambirie kureho ni ngumakite, sorry na icigio kia andu a Ngai tugithi na mbere. DJ pole, siko nimeona no ni atiriri kwina thina tondu Ngai araiga kwina ikuo nyingi cikuonekana nyingi cia corona gukira iria ikuitwo. Kwina andu aingi muno mekurwara na murimu uyu, koguo na riria murona ona muthamaki agite gutangatha, ona muthamaki ni ahuthagirwo ni Ngai. Ndamwira atiriri, mnamo mwaka wa 2020 janga aliloonyeshwa askofu likatimia, na COVID-19 ikakumba ulimwengu mzima na watu wengi sana wakafariki. Hapo ndipo watu walianza kuamini jumbe za Askofu Maina wa OTC na kumfuatilia sana kwenye mitandao. Baadaye askofu walipeana unabii kama vile muhula wa kwanza wa uhuru utawa mzuri, lakini muhula wa pili uwe mgumu sana, na Mungu atamtumia manabii na akiwasikiza mambo yawe shwari. Pia akakanya wananchi kukejeli rais, na wasiposikia magumu ya serikali ya uhuru, Mungu angeyazidisha kwa serikali itakayofuata. Maundu maria maririe hindi ya uhuru na mau uguo makirite na kureko maundu maria matumire muthamaki uria meno, Ngai araiga gutire kaundu ona kamwe ekurugirira kagacundurithirie uhuru matekugerera thiini wako. Pia alipeana unabii mwingine, Gachagua akosane na rais hadi atimuliwe kutoka ofisini. Rigatho wa Gachagua ndagwa mutikarikia na mugikarikia na ugatuika ati ni guthuro ringi ri wi deputy wake ri iyo thuro ukajuria kiuria, na atakapotimuliwa Mungu atampa favor na watu wampende zaidi. Uyu Rigathi wanonekane muru ri no atuike uteithio muthenya umwe thiini wa bururi. Turia ndiraga ndu tigai kuhura uhuru ni kuri hindi tugathi kumwetha. Ndamwira mwahura Rigathi kwi hindi tukaugaga kaba tutangia muhurire. Na pia alipeana unabii mwingine wa miti 7 kung'olewa na Mungu, ambapo miti hiyo iliashiria viongozi 7 kuondolewa kwa njia ya kifo. Tiabuga 3 uga mugwanja koguo andu mugwanja ri Ngai ni akumamunya bururi wothe kana nginya Mount Kenya. Ngiuga 3 Mount Kenya acio athie karia ku kuri ona kabira ingi na nona andu aria matumite bururi ucae ndakwira Ngai no ikumamunya tondu Ngai araiga andu aya ndarikia kumunya muti uyu no ngumamunya. Koguo ithuĩ ni tuhoete na mugambo rathi na mbere kuga ni ngumamunya. Na pia alitabiri mambo mengi sana. Kwina muihuro roka
wa mai na nĩ ũgũkinya kũrĩa gũtarĩ wakinya na nĩ gũgũthiĩ hathara nene mũno. Bũrũri ũyũ ũragĩa maandamano matarĩ monekana nĩguo, na tũkũrĩkia tamu na maandamano na nĩ gũkũandamano kinya andũ matarĩ maandamana. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũgũkinya hĩndĩ andũ maandamane mathiĩte State House na mahũrwo na tear gas marege kũra makome hau. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ kũiga former president Uhuru Muigai wa Kenyatta guoko-inĩ gwaku. Ngai nĩ wanjarĩirie thirikari-inĩ ũkiuga atĩrĩrĩ, njĩre andũ a bũrũri mũthamaki ndarumagwo. Ndĩrenda tũrorerie rĩrĩ andũ arĩa me UK diaspora, ugai Ngai andũ arĩa me diaspora magĩte mawĩra kĩgongona gĩkĩ kĩrũmanĩrĩri. Ngai nĩtũgũkũhoya Ngai nĩ ũndũ wa mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa makoragwo na Stephen Kalonzo Musyoka na pia alitabiri mambo mengi sana kwenye stesheni za YouTube kama Castro Media, Kikuyu Star TV, Morori TV, Kehoreri Updates, Kish Media, Munajomo, Barodhi wa Thayo miongoni mwa zingine. Kutoka wakati Askofu Maina wa OTC alianza kupeana jumbe hizi, amekuwa akisisitiza kuwa ili unabii mbaya usitimie, watu wafunge na kuomba kwa kuwa Mungu ni mwenye huruma. Askofu Maina wa OTC alipoitwa kumtumikia Mungu, aliahidiwa kuwa Mungu atamlipa na asilokuwa akijua ni ati angelipwa kwa njia ipi. Lakini baadaye Mungu alimlipa na kanisa kubwa sana ambalo lilijengwa kwa miujiza na watu asiokuwa akiwajua. Born Again Christian Church Cathedral ni kanisa linalohudumia maelfu ya watu walioko Kenya na wengine katika nchi zingine. Nabii Askofu Maina wa OTC amepata umaarufu mkubwa, na siku hii ikiwa ni siku yake, wanaomfuatilia wanashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpandisha nabii wao katika ngazi ya bishop siku hii ya leo. Mungu abariki askofu na Mungu abariki nchi. Leo ikiwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka wa 2000. One, two.
Lea Reverend Kimani wa Ndirango. Nĩnjĩramenya nĩ ũrarĩa, no waigua Reverend Kimani wa Ndirango ũkamenya nĩ ũrĩa mwene TV ĩrĩa ĩtagwo Nyũmba Itũ TV, na nĩ ararutire radio ĩretwo Nyũmba Itũ radio ya Gĩkũyũ. Waigua ngĩgweta Reverend Kimani wa Ndirango, onake twĩna igongona inene mũno rĩake. Ndĩratangatha ũguo nginya nĩ ũndũ wa acio mekũu nja, acio mararĩa na acio mathikĩrĩirie. Twĩna igongona inene mũno rĩake mweri 10 mweri wa kanana, na korwo kũhota mweri 22 ogoka haha, tondũ kũrĩ andũ mendaga kũria mwene Nyũmba TV nĩ ũrĩkũ. Nĩ ũyũ na nĩ ndagĩtarĩ na nĩ mũtungatĩri twendete mũno na tũtĩĩte. Nĩ araingĩra ngathĩ-inĩ ya Bishop mweri 22 mweri wa kanana, na twĩ gũkũ na tũgakorwo kuo nĩ ũndũ wake. Na maũndũ maya mũrona gũkũ no mo tũgakorwo namo kũrĩa, tondũ mũndũ rathimĩtwo nĩ Ngai na nĩ mũndũ Ngai ekĩte maũndũ mega. Ũguo mweri 22 andĩke handũ wa 10 wa kanana atĩ twĩna kĩrĩko gĩa gũthiĩ kwa Reverend Kimani wa Ndirango, ona akeheo maguta ma Bishop, tondũ nĩ akoretwo atungatĩte mũno bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nja wa bũrũri. Asanti sana.